tuike kiria gothe mundu angibatara twoka kwitu alio twikaga uhonio twathi kwituma twikaga utheri twanyamaru gatuika mutunyamaruri na ugatigwo uriwe Ngai na ugatigwo uriwe Ngai Musa nĩarigirwo nĩ ũrĩa wamwĩrire tondu nduongereire no nĩ wahingirie ũrĩa wamũtũmĩte agĩkĩra Isiraeli ũkĩmũhotana igũrũ rĩa Farao na ũgĩtigwo ũrĩwe Ngai na ũgĩtigwo ũrĩwe Ngai no tuĩke kĩrĩa gothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩtu alio twĩkaga ũhonio twathi kwĩnduma twĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtunyamarũri na ũgatigwo ũrĩwe Ngai na ũgatigwo ũrĩwe Ngai alekirie mũtĩ gĩtuĩka nyoka ya kwĩkĩmeria ĩrĩa ya Farao oro mũtĩ ũcio akĩũrekia iria itune ũgĩthondeka njĩra kũndũ atangĩeciririe na ũgĩtigwo ũrĩwe Ngai na ũgĩtigwo ũrĩwe Ngai no tuĩke kĩrĩa gothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩtu alio twĩkaga ũhonio twathi kwĩnduma twĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtunyamarũri na ũgatigwo ũrĩwe Ngai na ũgatigwo ũrĩwe Ngai nĩũĩkaine ta ũtheri wa thĩ na ũtheri woka weheragia nduma no handũ watuĩkire nduma Misiri thikũ ithatũ nĩguo ũherithie Farao na ũgĩtigwo ũrĩwe Ngai na ũgĩtigwo ũrĩwe Ngai no tuĩke kĩrĩa gothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩtu alio twĩkaga ũhonio twathi kwĩnduma twĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtunyamarũri na ũgatigwo ũrĩwe Ngai na ũgatigwo ũrĩwe Ngai ũhoro ũcio tũthomaga nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ warekondirwo ũtũre ũthomagwo ndanageria gwĩciria nĩ ndũire nĩ kuga atĩa no ũrĩa waneka ũrĩa wĩkaga ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga no tuĩke kĩrĩa gothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩtu alio twĩkaga ũhonio twathi kwĩnduma twĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtunyamarũri na ũgatigwo ũrĩwe Ngai na ũgatigwo ũrĩwe Ngai no tuĩke kĩrĩa gothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩtu alio twĩkaga ũhonio twathi kwĩnduma twĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtunyamarũri na ũgatigwo ũrĩwe Ngai na ũgatigwo ũrĩwe Ngai etagwo Ida Wanjiru arũrũ etagwo Ngai ndũire arwakinya ndagĩka 30 na cigana na ĩmwe na igĩrĩ rĩu thutha wa thaa 10 cia hwainĩ. Karibu sana tucwacwe twĩ hamwe
nginya cia hande thaa imwe hwaine 22989 Inoro KE Juguna Irimo Official Karwembo ane gatagate ga kuria uguturumirira no twaririe hakwa kiumbe Juguna Irimo Official thini wa rurenda o haria hothe ungithura ha mundu gwitwo Karwembo neho hake kiumbe Inoro FM thini wa Facebook undu na kindu gigwitwo YouTube twi live Inoro FM _official thini wa kindu gigwitwo Instagram TikTok @Inoro FM X @Inoro KE aligatagate ga kuria gutwaririo na nginyagia WhatsApp channel ya Inoro FM wathi haria wonagira status search Inoro FM umirumirira wigue mwagoma you welcome amwelire tondu nduongereire ani twakunyita ogeni nginya ci hande wega muda wa thaa imwe hwaire ni njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo Karwembo Mũkũrinũ wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira hello how are you how are you I'm also good bwana ndina uru tutikirigaine muthuri ino tutirigaine turigaine anga Jumatano Jumatano kana Aramithi aya turigaine Jumatano Aramithi ndiakuonire handu ruheni Aramithi ndari gukunyika ni utokire ka no utokire anga nini itokire Aramithi wewe ugithie Nyaikuru na Friday na ni Friday ngithio Nyaikuru yo Friday ndiokire kai mwathinjite no na ndigagitwaritwo ni ithinja ta mwana ona tiguthie ndungijita wina Ikuru ndikarie ngerima ndigoka guthara mbari ya Matirũ nyama nikitia kari koni manyo ni au ndijakagire ina ukiarumire kanyama ni mwari na muratina itwari juga wi murata wakwa muratina itangigwitira koko kwenda muratina ungia kunjitira niki muratina no kwenda ni wanjitire ngirega guka ndigagwitire to ndaciumire ndungienda no wamenya riu wateire opportunity au ne tungia kurathimeire na mama gu mudire Tugagotihire na mama gore kugotihira Matirũ ndio tugagotihire na Matirũ ukiheria tumagua nikio ndenda nari kono wanjitire ona tikurathira ndakibataire no ruhia ingiokire na ruo tuke tukurathime na ngikimeruka ndiri uhoro ni ya mwana ngikimeruka ndiri ngitahikio aya ni ingijamania tena handu tari kundu tujamania handu na mundu uguo mundu agundie na ndi urio camaga mundu agundie njiri athiri na ni ucio wakunda ni muratina okaidi ngitahika Adidie majava hau adidie majava hau na maikoya adidahike ngitahika adidie ndanywa na ndivangite kunywa no na ningi mundu uri okaheruhia ndameria anjire munyamu niguo cio adidie ndu no thi kurathima mwana omerie tumagua igetotua atiri by the way no iguaga ari undu odd gukorwo utoi mucamo you see do did hashama no kiria nyona ni andu mari ni onaga to ngienda gucama ona gotika igiri ta ngirathi igiri ni mbia cigana ti ucio tu athuguri no akurugwo mucii raugo rugitwo mucii huthirite ta mbia cigana ngirathi igiri ngirathi igiri ng'ori ucio no ngenywe Nirarejigua tu kuma ketu ta 800 bana ni ng'ori ng'ori ndo wa bondi Reuli karibu sana ni warathimirwo no kirathimirwo ciana tikio kiandwarite na ndindo kuigua kanika gongona ndagirire gukorwo ho acha kale kariri kale gake mucie twarageria maundu megie bari na nyumba mwarikia mugikinywa muratina
Nĩ wahĩtirie mũno. Twarikia tũkĩnyua mũratina. Njĩtaga rĩmwe. Athiĩ ngagwĩta twarikia maũndũ ma mũciĩ. Ũgoka rĩu mathaa ma mũratina. Nĩ harĩ wĩtagwo wa rĩrĩ wa mũhoi. Na mũhoi kana wa mũgendi. Nĩnjiguaga tu. Aca wa mũgendi rĩ. Mũgendi wa ithe. Mũgendi wa wana mũgendi wa ithe rĩ. Ũcio nĩ cousin. Ũcio nĩwe mũgendi wa ithe. No nĩ harĩ ya mũhoi. Ngũtarage. Na gĩkĩ kĩrĩra ngũkũhe nĩ kĩũru. No nĩ ngũgũtahĩria. Tene mũratina wekaga ũguo. Mũthuri angĩaciarire nja. Okay. Karĩ ũhoro kũnene hau. Aciare kairĩtu. Mũthuri wa mũciĩ ũcio ndũrĩ ndamenyaga. Tauga wega. Haya. Ndienda kũhũthĩra atĩ example atĩ niĩ nawe. Ndienda kuga mũndũ general. Tuge mũndũ ta Kĩbuĩ. For example, just a name. Nĩ athiĩ kwa nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩtarĩ common, mũndũ akauga nĩwe. Kwa Jothefu. Kwa Jothefu. Athiĩ aciara kana kwa Jothefu. No Jothefu ndoĩ. Oĩ nĩ gake. Na nĩ kana ga kairĩtu. Kũrĩa kwa mũthuri ũrĩa. Kwa mũthuri ũrĩa. Gagĩgoka kũracĩrio rĩ. Mũthuri ũcio nake nĩ okaga. Ũrĩa mwene mwana. Yoka ũtimwĩte. Ona agagwĩtwo. Nĩ okaga. Ndũĩ ithe mũreri ndarĩ kĩrathimo. Gĩkona ithe wa mwana. No gĩtinda kĩrathima. Ona ũngĩũraga mwana na magua. Ona ũngĩtiha ũgũrũke. Ũgũtiha ũgũrũke. Watiha ta mbũri ngũrũ. Mũthuri ũcio karĩ. Mwene mwana. Mwene ihu. Tũcoke na thutha gĩthemba kĩu. Mũtumia nĩoĩ. Mũtumia ũndũ ũyũ nĩoĩ. Nĩoĩ kairĩtu gaka getagwo Hana. Kararacĩrio rĩ. Kũna tikao. Tika mũciĩ ũyũ. Ona hũ. No nake rĩ. Ndarĩ rũracio angĩthiĩ harĩa kũnegotiate. Nĩ kĩndũ hatarĩ. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rathiĩ na mbere rĩ. He's nowhere. His worth is almost nil. Tondũ naruo rũracio rĩ. The worst thing about Gĩkũyũ tradition. Rũracio rĩ. Rũtirĩagwo nĩ ithe wa mwana. Rũrĩagwo nĩ ũrĩa ũracĩirie nyina. Kando wamenya ũguo. No, come to think about it. Andũ ithe wa mwana ataragwo atũrũracio. Nĩ ũrĩa ũracĩirie nyina wa mũirĩtu ũyũ. Gũtekũmakania atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ. Ũyũ mũracĩirie nĩwe ithe kana tiwe. It is an issue thĩinĩ wa conversation ĩyo. Nĩ ũkuona atimia aya aitũ. Aya aitũ nawe waku na wakwa. No anga tũracĩtie atĩ kĩ? Ithe to mũciĩ twathire tũkĩmenya. Tũngĩtigana na nuona irĩtu tũrerete makaigana hĩndĩ gũkĩire. Mathi maracĩrio ũrĩ mũthuri ũngĩ. Ona kĩ. That is the irony about it. Rũracio rũtirĩagwo nĩ ithe wa mwana. Nyina no tabotige ona ũtanandwara. Ũrĩa ũracĩirie nyina. Tabotige ũtanandwara makĩria ma hau. Because this might get interesting. Ũyũ nĩ mũthuri mwene mũtumia. Na tiwe mwene ciana icio, no nĩwe ũgũrĩte nyina. Nĩwe ũkwamũkĩra rũracio na rũrĩe wena hamwe na mũhĩrĩga of course. Is it? Tũindo twa mũhĩrĩga harĩ tũindo tũrĩa twa mũhĩrĩga tũnini mũno. Okay. Let's set that aside. Mũtumia ũyũ rĩ ti mũgũre, ti mũracĩrie ona hanini. Ũyũ mũtumia no nĩ arĩ kairĩtu gake kana kamwe kana kau gake rĩ katue kũracĩrio indo ciako cikũrĩo nũ. Mama we. Mwana nĩ wa ithe na mama we. One tũthiĩ hau nĩ eka wega. Rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ ona arĩ mũhiku
we ona waciara kana gakeri kana muthuri uria twetire uyu waciara kwa Joseph tumwitire kifuwe tukumwitite kifuwe kifuwe niwe waciara kwao kuria kwa Joseph amagia muiritu na akinya kwendio uria ati ni akaigatwo Joseph agutiha rigithie Joseph agutiho gutiha no ndarendwo amenye ti weithe wao gugwe kwatia tondu gikuyu nake ni mugi gwekagwo guo muthuri ucio kari ndaingiraga guku nyumba no ne ikaraga kuria ikumbi-ini ona ikumbi-ini arerete kage kuu nake nyina mwana akoria atiriri tondu ni mukinyuire ri aria maikaire makumbi-ini wona aria maikaire ki makumbi-ini njohi ya muthuri wa mwana uyu waciarire guku ri ndicungagwo ayagwo ina magua ayo ina magua ri nigetha kunda ri no ari tuga kindu atuhe magua ngomire ikona ri atwira mata githuri chana nikio kirira ikari uhoro mwaganu gatioci atiriri iyo niyo itagwo ri pati iyo ni ya muhoi one ni weria njohi ya muhoi ni ngiatua haria mahuti-ini ngwitagia ugatiha mahuti-ini ucio atihagira ikumbi-ini we ndui we na mutimia uyu ri ni gathiri kao onehu mena gathiri kao matangienda kaumbuke na mutimia uyu ni aramenya atiri uyu tondu atuire mata ore ngoro araira tuhu ni aguthika mwana na mata ina arauga atiri Joseph mota mwana rutapio ndure nyina mwana auga atiriri nyina mwana arauga atiriri Joseph ruta rwaku no tarwa njau ukuira ngoro omenye mundu angitua mata muno ni aruta njoka na kanua mutimia thura rutapio uratiha tuwe uratiha tuhu mburi nguru iritie roja iyo ni wetatihaga tuhu wagituika atiri ya muho ikoragwo ithikitwo ni magua o haha iguru no take njuri atiri by the way kindu gigwitwo kaundu kau ri kaundu kau generally ri riu tutegutinda tugikarora na ritho riu ria matuko macio ri no kaundu kega kariku tuge kwa muhiano mutumia ena twana tuna na kamwe tika muthuri mwene ku no kaundu kega ina modern society kakaga guthikura ciria ithe abana yamaanisha atiriri mutumia ni we uyu mutumia uyu ri ena twana tuna na kamwe ri tika muthuri mwene ku guthia atiri njuguna guti mundu ukoragwo abangite uguo mundu akoragwo agiciria atiriri mutumia undahikirie ri ni muru mwage ciana igiri ri mukaga kumenyana agacokana kwao athie kuria ri nake ri agathia kagia kana kangi kamwe mugaikaikara nduyona ndukumuria tondu wagitiganire nake ukona atiriri na ngatimia othe anga no undu umwe ni ndari na wana kengire family yakwa ugiuka era kana kangi Dona. Kwaja ni kareto adia. Kareto jeruheta. Alina kana yena go homodi. Na riwo kanako kule gwitu nyere. Na kula kamenyerete thamaki. Hati undu kimuhana muthuri to aciana. Ne wethe minyongoro. Woe kiria mutego oe ndwano. Oro uyu gethere homodi thamaki. Ni mareitara marande kameriko
keke adiko isiti ya mwago ne biachi arume iradie kugekwo ine biachi arume iradie kugekwo itumiteku itaumire kireti otokiugaga nino itaumire kireti otokiugaga ucho Maitara godierito idona inyoro Getigebo de kabona ngisokererio Ugage kwanyu nondogo gutire mohu Murare ndogo na mohu iri mwemwe Imurare ndogo na mohu iri mwemwe Itumiteku itaumire kireti otokiugaga Aya itaumire kireti otokiugaga Ucho Ukiona ndogo menyate hari mwaki Na wona mwaki ukamenya hari ndogo Kae hiti etagerie ngi wa mutiri Wakana muno ni wetu nyanyama Iwakana muno ni wetu nyanyama Itumiteku itaumire kireti otokiugaga Dino itaumire kireti otokiugaga Ucho Yatemaga mote watu wa maciara Na iwe mwongoro ria yothe kinya cieru Reke gwire ng'ondu ciake cia gohurũko Macũngĩrĩrio mũkũya nginya mũcure Macũngĩrĩrio mũkũya nginya mũcure Itumiteku itaumire kireti otokiugaga Aya itaumire kireti otokiugaga Ucho Imithekwe oreke mwire nigiukoteri Ni mareitara maratheka meriko Keke adiko isiti ya mwago Ni biachi arume iradie kugekwo Ni biachi arume iradie kugekwo Itumiteku itaumire kireti otokiugaga Itaumire kireti otokiugaga Maitara godierito idona inyoro Getigebo de kabona ngisokererio Ugage kwanyu nondogo gutire mohu Murare ndogo na mohu iri mwemwe Imurare ndogo na mohu iri mwemwe Itumiteku itaumire kireti otokiugaga Dino itaumire kireti otokiugaga Ucho Joseph Kamaru arorotagwo tagithia na iniuru ni maritara maratheka merika keke athiko ici ti ya mwago eto tomire kireti arakinya ndeka 10 tigaire mbere ya thaa 11 cia hwaini athino ndeka ici 10 tigarite tobe tukunengereria ndeto njegama ya kindu gigwitwo changamukia crazy ni tondu hatiro ndutanganja twina kiova kia besha turakunengereria
gukuceceni hakuhi nawe tugatigirira ati nwaigua mwago muingima na toguo wika tugakwira ati thiguku yaku kwagira kwagira tithini wa mutaratara mwega na wa kiriu wa kindu gigwitwo changamkia Krisi bwana riu mambura ni marikirie gukinya na ngengere ni hure gutire kindu gitigitie ona mundu urathie kugena riu ni ambiriirie kuoha mirigo yake mundu nake uragenerwo riu nyumba ni ambiriirie gukorwo ikihakwo muhu ona igathimindwo thi kuria nigetha ageni magikiingira makore riu maundu mari mega ona muci uri muhaririku uguo ni kuga atia tumehaririria tu tuothe ni turabatara mbeca kana guthii urathie kugena kana we uroka kugenerwo ni ukubatara ukorwo na kindu nigetha mambura magire biu na ithui inoro tugagiuka hau tukauga ni ithui ni muci wo tuginotana ni ceceni hakuhi nawe tugukuhiriria atia tukwamba tucokie tukwamba tukurie ciuria nawe ucokie ciuria icio o uri uracokie ciuria nyingi uguo no guo nawe ugukorwo na mweke munene muno wa gukorwo ukiongererwo no guo kuongererwo pointi nyingi nawe ukorwo na mweke munene muno wa gukorwo ukiamukira mbeca ici ugwika atia nigetha uhote kuingira haria kihitahitano-ini gia ciuria o to uria tureka o muthenya tabarira-ini citu ciothe urabatara o kuingira na thimu yaku ukuingira atia thikiriria wega tondu muthe ndirenda ngutengerie kiumia giatigara o giki riu twambiririe gukorwo tukihingia maundu maria tukoretwo tukiigira mbeca riu ni kumahingia oya thimu ukuhura *236*2# atia hura *236*2# ni ukurio ciuria nawe ucokie ciuria icio ririkana ti ciuria urabatara guthomera abana ni ciuria o iria ugukorwo kiurio maundu megie inoro ceceni hakuhi nawe no tukurie kiuria kia mumemerekia no tukurie kiuria gia tabarira uguo no maundu maria uiguaga riu hura *236*2# wona worio ciuria ucokie ukorwo kiingira draw-ini na orio uracokie ciuria nyingi makiria we nawe no guo gukorwo uri na mweke munene wa gukorwo kihotanira mbeca ici ndugagitigwo na thutha ndugetekere gutigwo guo hura ni unyitete thimu yaku riu nigetha tuthie hamwe menyite hura *236*2# ukorwo ukiamukira mbeca ririkana ciuthi no igukuire meciria uguo thaka na uigiririki giuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah. Macio mothe magithie na mbere ndukae kuriganirwo ni uhoro munene wa kindu gigwitwo Wigo coupons ni ati 20% discount riu ni weracurio athini wa kindu gigwitwo digital taxi cia Wigo ani tondu kwina Wigo digital taxis iria irakunengereria Wigo Christmas coupons uguo ni kuga ati hindi ciothe ariria mathigireria gukua ni kindu gigwitwo nduthi kana kindu gigwitwo taxi aya kindu gigwitwo Wigo ani uranengererio 20% cashback ni undu wa kindu gigwitwo Christmas coupon uguo ni kuga ati thabari ciaku ciothe ni irarengwo na gicunji kia thogora macio ni urarengwo na gicunji kia 20% o hari thabari ari uguo hindi ingi wenda guthie handu mituki ni wega woe kindu gigwitwo nduthi kana boda kindu gigwitwo Wigo toguo wika na gukiri na Wigo electric cars ni kuri na kiri na kindu gigwitwo Wigo economy ani kuri na Wigo XL ari gatagataga ikiro ingi nyingi ungithura cia ngari cia kuma kure kwa Wigo application ni ukumena Play Store kana App Store kana wandike kiugo Wigo WEGO kuri SMS number 20425 wona warikia guthura hari urathie ni kwiro confirm destination wona wathura ati kuna hau niho hari ndirathie ni ugucoka twarwo handu hangi wirwo uthure ukuriha naki wina maundu maingi muno ngiriha namo wa mbere no urihe na wallet no urihe na cash no urihe na M-Pesa ona kana hihi ukorwo kihuthira kindu gigwitwo kandi warikia gucagura kiria ugukorwo kiriha nakio ni ugutwarwo na hau mbere hagukwira riu witie ngari ogone ngari ugubataire hagukwira riu witie request ride kana ni boda
wona warikia guhutia hau utanahutia hau iguru hanini ukuona handu handikitwo enter coupon. A coupon ino niwe gukorwo gikunengereria 20% discount. Na coupon number ni 06-02 kana 06-03 06-02 kana coupon number ya 06-03. Akule kwa wigo twatu gukwariria hindi ciothe turakwira wigo. Let's go. We go. Let's go. Aigwe kari unora apitia guka. Wirire ngari kia kothi. Muri ndige kumemerekagia. Riu ni njikarage guku uri utuona tukiingira na makari manene na mwakazi. Jeff Koinange. Tukiingira mani ngioka kumugira kiria gia Christmas. Ugatugira nyamu cia Christmas. Lugagate. Take for example hari kamwe ndirathondekete a Christmas na Jeff ni araugira ni kega aruga ni gagwika ati na ndirakuoyo urakugate karathi atirire Inoro FM shesheni hakuhi nawe. Merry Christmas muthikiriria witu nitu ugitiri no uthuri mwega wa farafara ukireherwo ni Inoro FM. Diui kana ni uri wekora mutego-ini uyu tondu uyu no ndiwitire mutego wi barabara-ini no twitaga duo carriage way. Barabara ino ngari ithiaga mwena umwe itegucemania na iria cirathi mwena uria cing'ethanĩire, ugagikora rori igĩrĩ cing'ethanĩirie. Ũũ nĩ ta kuga atĩ harĩ imwe renda kũhĩtũka ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩno ĩbatiĩ kũhĩtũkwo, ndereba akarega kũhĩtũkwo. Ũguo nĩ kuga rori icio cierĩ igathiĩ ihingĩrĩirie ngari iria iciumĩte thutha. Ngwenda ũririkane atĩ rori ici ti kuga atĩ irathiĩ na thibindi nene mũno, ikirite iria ingitengerwo ni ngari iria cie thutha wao. Mohota gwikora giterenge-ini kia ndereba ici ndurika itina irayama. Angikorwo wi ndereba wa rori na ni wikaga uguo, umenye ni uhitagia muno no tiga mutugo ucio. Ungiona ndereba ucio ungi ni arenda gukuhituka, murekereria thie. Nawe ukwendaga kuhituka rori iyo ingi, ungiona ndereba ucio ukwendaga kuhituka ni arega, murekereria thie no ndukahingiririe ngari iria ingi cie thutha waku. Ririkana barabara ino ti yaku we wiki no ni itu turi ithuothe. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno, no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. As leo ni mathaa 11 cia hwaini ritwega tukiigue matemo. Reke twambe tuigue matemo. Wona maine kiria tugucokereria ithio tuthie na mbere na gucoa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Leo guturananeria ni thaa 11. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhi nawe. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro.
Rĩrĩa Kenya merekeire gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, matereba nĩ moritio makorwo na ũbacĩrĩri mũnene barabara-inĩ nĩguo gwĩthema mĩtino ya barabara. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ matereba ngari cia thabarĩ ndaya kuma mwena wa Mombasa, makiuga mĩnoga hamwe na andũ kwenda gũthũkũma mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩno ya mambura nĩ imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratarĩria. Ihenya inene rĩa ngari cia gũkuua thĩ nĩ imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ amwe ya matereba ng'endo ndaya kuma Mombasa, makiuga matereba makoragwo ihenya-inĩ rĩa kũinũkia thĩ. Kwa majina naitwa Justin Okenye. Tajiri anakuambia peleka gari Busia, rudi Mombasa na urudi. Labda umepata jamu kidogo, ukarelax kidogo, ukachelewa. Sasa ile kuokoa muda, dereva anabidi harakishe afike ile station ya kwanza na arudi. Hiyo kitu huchangia sana accident kwa barabara. Majina naitwa Victor Tieno Piata. Magari pia inakuwa mingi barabarani na barabara zetu ni ndogo. Utapata magari ndogo wakati wa Christmas kama saa hii, wako wengi wanawahi kwenda sikukuu nyumbani na matrela na manini, hizo ndio zinasababisha accidents sana sana. Bathiĩte na mbere na kuga no makoragwo makirutithio wĩra na ihenya inene nĩ ene ngari ici, makiuga gũtindĩkwo mũno nĩ gũtũmaga mage kamweke ga kũhurũka. Wamiliki wa mabasi ni rush tunajua, lakini wale mechanics wale ambao wako garage, please msiwapeleke mbio. Wakisema gari haiwezi, nunua hichi kitu, nunua. Sababu hizi ajali zingine pia si dereva, ni breki imekataa. Kwa sababu umefika Mombasa, umefika Nairobi, umeambiwa rudi mahali umetoka. Kwa sababu gani? Watu ni wengi na gari jenda garage. Bathiĩte na mbere na kuga no wĩigĩrĩrĩki wa matereba gũtigĩrĩra nĩ matwarithia ngari na njĩra ĩgwete nĩguo gwĩthema mĩtino teno ya barabara. Kwa madereva, kwanza ukisikia mwili wako labda uko na fatigue, overwork your body, kwanza ni relax. Tu wacheni kutumia vitu vingi kwa barabara, mnajidanganya. Kama sijui unakula miraa, usilale, sijui energy tatu, overwork your body. Hata hizo ajali nyingi zinatokaga tu ghafla kwa dereva because mwili pia inakataa kureact. Wewe kama dereva, sikiza mwili wako na uzingatie sheria ya barabara. Kama umechoka, acha na gari. Sasa unapata gari inaenda long distance kama Busia, imetoka hapa saa 9. Kufika hapo Mariakani napata jam imefunga, mpaka wanashinda hapa hata mpaka saa 6 za usiku. Huyu driver pia anachoka, hata kama wako wawili wanachoka. Mekoregia taũni-inĩ ya Mombasa mĩario yao gĩũka gũkũ na ruo rũhonge rwa NTSA gũkũ bũrũri-inĩ rũgĩtabania birigiceni bara-inĩ nene taũni-inĩ ya Mombasa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Akenya nĩ moritio metĩkĩre kũnyitĩrĩra andũ arĩa hinyĩrĩrĩku mahinda-inĩ maya ma thigũkũ na njĩra ya gũtambũrũkia guoko kwa ũtana. Nĩrĩtana rĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Karatina Family ĩrĩa icera mũciĩ-inĩ wa ciana wa Mother Hosenu mwena wa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa matuganĩte na indo itiganĩte ta ũrĩa Thũri wa Mbogo aratarĩria. Rĩrĩ mambura ma thigũkũ mathiĩte na mbere na kũringa hũndi ya Kenya nĩ mathingatĩtwo gũcerera arĩa ahinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ gĩkundi kĩa ũri biacara gĩa Karatina Family hĩndĩ icera rĩa gĩkundi kĩu mũciĩ-inĩ wa ciana wa Mother Hosenu mwena wa Teto. Ũyũ nĩ Benjamin Mwangi na Edith Wairimu. Mbere ya tuthiĩte gũkũngũĩra thigũkũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũtigĩrĩre mũciĩ ũyũ atĩ onao nĩ makũngũĩra thigũkũ yao, atĩ ona ithuĩ tũkĩrĩa kũrĩa mĩciĩ onao megũkũ magũkorwo magĩkũngũĩra thigũkũ yao o ta andũ arĩa angĩ marĩ kũrĩa mĩciĩ. Tucokeirie ngatho mũndũ wothe ũratũteithĩrĩirie na donations iria irokire mĩthemba mĩingĩ. Ngai wa moya mũrathime na arĩa matokĩte nĩ mekwenda moke nĩgetha mamateithĩrĩrie. Thank you. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ wa Mbogo wa Mũriũki akĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria makinya ta maya nĩguo gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti. Na no twende nginya mũndũ ũngĩkorwo na hinya wa kũgucĩria mũciĩ ũyũ thitima, nĩ kũrĩ na thĩna wa thitima, sora ĩrĩa ĩrĩ kuo nayo ĩna thĩna wa betiri. Uguo mũndũ ũngĩkorwo nginya na betiri ataratũmĩra no ateithie mũtumia ũyũ nacio na nĩ agũcokia ngatho. Angĩkorwo wĩ kũu wĩna hinya wa gũka gũteithĩrĩria mĩciĩ ta ĩno, ũgokaga nĩgetha mũtumia twaria nake gũkũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire gũkũ agakwĩra mathĩna marĩa maragerera tauni maragerera moritũ maingĩ mũno megiĩ gĩthomo, ũgoka ũgacapoti twana twĩrĩ tũgathoma, ũgoka ũgacapoti twana tũigana ũna tũgathoma, nĩgetha naguo mũciĩ ũyũ rĩ ũgatuĩka wa gũthiĩ na mbere. Tondũ ta rĩu ndarora mũciĩ wa Mother Hoseni wĩna ciana makĩria 80. Margaret Wangari ũrĩa nĩwe mũramati wa mũciĩ wa Mother Hoseni akiuga indo iria mamũkĩrĩte nĩ cia ũteithio mũnene kũrĩ ciana makĩria ma 60 iria irĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Na nĩ ngenete mũno nĩ ciĩko icio mekaga ciatha. Ngai wa mwene njũĩ nĩ akũmarathima nao makĩria thigũkũ ĩno. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ndingĩhoya, ndĩna ciana nyingĩ na nĩ ciana irĩ mathukuru maingĩ, nĩ kũrĩ nginya college nĩ maingatĩtwo nĩ ũndũ wa mbeca. Nĩ mũĩ gĩthomo
githomo ni kirituhite muno koguo mundu wa wendi mwega ungikorwo ena kindu agiteithiririo horo wigie githomo ni hatikite kidogo ni undu wa ciana ukono nyingi na Ngai wa mwana akumurathima na no ukiri mabata maria makibataranagia thiini wa muhu handu ni Hinoro FM kumaka umte ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo macio no matemo ni kwamukira mangiona cia hada thinacara cia hwaine ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Showa Round 2. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yenona mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru ena irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. Kiabu Kabete wa Karoli, Muranga ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Showa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston. Ona ngogo Tago Joki alie Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Yumagarede juguna na karibu maigira. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi Uma eni oi wathiomo Uma ikarira gatika higa gaka gaito nawe atiriri yes Dithemba ri ikoragwo ari mwisho wa mwaka niguo kihuruko gikiguwa gukuru ni muthenya ni hindi ya kuhuruka ri niguo ni rwa guikara thi wadimaya uria wikite mwaka mugima tugana githungu atiriri ku reflect you reflect what you have done the whole year riu ndio atiriri ni athuria igana magaikara thi makenere uria mekite mwaka mugima ni atumia igana meguikara thi makenere uria mekite mwaka mugima ni anake igana na iretu meguikara thi mundu akenere achievement iria achievete mwaka ucio kana wareka mwaka ucio ure ta gutugwakagi niguo tondu na Ngai ahuruka muthenya wa mugwanja ri muthenya wa mugwanja wa kuhuruka wa Ngai ri ni uri different muno na mithenya eno ingi mithenya eno ingi augaga atiriri gukege utheri na gukege nduma nake akirora kio na muthenya ucio ni mwega agoka guo nginya muthenya wa gatandatu o gukege utheri na gukage nduma no muthenya wa mugwanja ri kuhuruka ri gutiageire utheri na gutiageire nduma you just go and check your Bible already ciakire okuo acha kai kamuthenya kai thiko iria ingi ciatuika ni ciagea niki uyu ndwari kiambiriria na ndwari kirikiriro tondu Ngai atoire andimayaga uria ekire ithuĩ tuturaga hindi tagwo kihuruko undu ni twathie kuhuruka ri urandimaya ki niki wikite mwaka ucio ni ciana cigano mentete mutumia waku mukenetie maita maigana mwaka ucio muthuri waku mwikite maundu mega maigana mwaka ucio tondu riu ni twaingira rede ya kuhuruka urahuruka wikite atia wega good urutite wira uri kucio wathi kuhuruka
ucio watũma ũthiĩ ũkahuruke no na andũ amona magĩkua nĩ kũrĩ makuaga na nĩ kũrĩ mahurukaga tondũ mũndũ tarĩ ũndũ egwĩkaga rĩ ndangĩhurũka ahuruka kĩrĩ gũkua ku no yakũhurũkĩte ona mbere ahurũkire tene ona hakĩrĩ andũ angĩ meragwo atĩrĩrĩ nĩ anjĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na nĩ maheni nĩ wanjirie gũthĩnia mwĩrĩ nĩ atĩ ndũroraga maũndũ na njĩra ciothe ũmũthĩ wĩna ũhoro mũndũ ndagathĩnie mwĩrĩ acoka akoma gũgatuĩkaga atĩ nĩ aranjĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na nĩ ũtwĩrĩte thĩ nyarirĩte mwĩrĩ ĩno wa ũnyamaria ta rĩu thithemba ĩno macokereirie mbia cia kũnyamaria mwĩrĩ mwĩrĩ ũkũnyamario biũ ona ti mĩciĩ mĩingĩ ĩtarĩ na ndua rĩu nĩ nginya andũ maramenya nĩ tũĩ kwĩrugĩra ona hanokia arĩa matarĩ a biũ rĩ magacoka kũhonoka wega Januari nĩ indo iria megũtũngana rĩu rĩ wa ndaro rĩ nona gate gaka tũikarĩte ngwenda ũkire ndagĩka cigana ona ũcokie meciria maku na thutha what are you celebrating yes nĩguo what are you celebrating ona mũtumia mũgũrire nguo cigana nĩguo ũgũrĩte ng'ombe cigana mũrĩte nyama kiro cigana wakĩte atĩ natĩa wĩkĩte wĩkũrĩtie na kĩ teka atĩrĩrĩ thiĩ na wega ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro zimenishika na bado so tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea hiyo iko ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House na maspikers napiga na bado zimenishika na bado ni aje mzito mnauza printing paper hapa hiyo iko rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white printer ya color photocopia laminator scanner hata ukitaka ikuja na business plan hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. andũ a nyũmba ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10 nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a County nĩ Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni Gathe wa Njeri Wanjirũ wa Waya Kariũki wa Kĩarũtara Henry wa Werũ Dennis Mũtara Ng'ethe Steve Njerũ Thĩga na Shiro Ann nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore nĩ Ihũra Stadium Murang'a County Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ
wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Atiriri, ni uracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mugambo wa mũrĩmi. Matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Itua nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with Aga. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. That's true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Shua. Round 2. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango
ya roho yangu mama, girl I wanna show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Na nilikuwa nimewawarn. Shua kwendeka gutika na gucanjamura okuria wathie shua. Etago Masha Griffith Arwetagwo Land of Love
Rai thini wa Redeem yetagwo atiriri. The Land of Love Redeem. Bwana. Haha niho hambiriirie rege ciambiriirie guthithirite riu. Riu rege cigioka transition. They became Redeems. Riu ino ri yetagwo The Land of Love Redeem. Ine to mwaka wa 1966. Yatene ugu. Yatene, it is very old. Riu ne hakina collection of songs. Yashikini to na Redeem. But this is the lead song. Actually no lead song. Niyo yatumire riu. Tumenye Redeem uyo muno. Oneho. Riu ri thaiko mire mwana ndeka 26. Thino ndeka ici 26 hetukite na wageithio muno. Muno. Kairi tu gakoragwo kuria gwitagwo Kirinyaga. Kajira kugeithia muno. Getagwo Mombi Eagle. Mombi Eagle. Amesema kusalimu na ina tata wao witagwo Mama Freshia. Akoragwo kuria gwitagwo kia ng'ombe. Nganganya. No, Ngangaya. Exactly. Itwanire Ngagaya. Kundu gwitagwo ugu. Auga ngugeithie. Ndageithika muno. Ageithie ni mundu ungi witagwo riri. Manoti di mapesa. Ako wapi Manoti? Ako sawa. Aga ngugeithie muno. Wakuje siku moja watumbie hapa na Alegi. Bwana. Tabeto igwe nitawendendaga. Tutheino twe hamwe gutire kionaga. Ndirigite guthakira karumbo kau. Getagwo riri. Getagwo nitawendendaga. Togo gathaka. Ajira atiriri. Akoragwo kundu witagwo Matimbei. Matimbei yiha. Irari. Matimbei ni kuria rari. Auga ni ku akoragwo riu. Rari iri Kiambu muri maundu maingi. Rari iri Kiambu. Na ndironi ta ndirakuonire handu ira. Ku nenda-ini cio kinyanĩria. Ngĩka atĩa. Ngĩka atĩa. Nenda-ini cio kinyanĩria. Ũronire ngĩka atĩa? Kĩheko. Ngĩheko matangi. But come to think of it, ũgũrũki ũmwe umĩte kuna ngũwĩta ũgũrũki. No. Tire twariega kuwita kwaja handu hena atongoria but I don't blame the leaders. I blame we. Atiriri tareke tware muthingi mwegega gatundu nothi kuria Kiambu ni kwa MP ugutwo kururia kwa MP wetagwo kururia gatagati ka andu angengere marari kuo ri Kawanjiku Kawanjiku no Akiamba ari Sing'ang'a ni wa kuria Thika hosti ni urari ri kururia wa matangi nake no hosti ni wa county tondu kurakiri na andu angi anene kumukira exactly now of course HE QBE CGH William Ruto nio marakira igongona-inĩ rĩkũ gatagati ka andu angi igongona rĩrĩa atongoragio nĩ kanitha wa Idi wa AIPCA of course nĩ gũkĩrĩ AIPCA na AIPCK nĩ merĩga kwahuka. Set that aside igongona rĩa kawaida kũringana na muonere witũ rĩ especially andũ arĩa twĩkoragwo na gũkũ twĩ nja wa kanitha rĩ tuonaga tarĩ kũndũ mũndũ athiaga kanitha ni undu wa gitumi gia spiritual rejuvenation. True. That is one. Now of course mundu akaigua atiriri mora riri hau naho seek refuge. True. Egithi? True. But githomo kia ira ri it was nothing close to moral refuge. Let me tell you Juguna. Ni twaraihereria ni tugukorwo na thina muno ithu andu aria twitaga honoku ndi umwe wao tukigeria kumuconvince muingire kanitha ni undu hinya muno ndwire wendi ngigwiconvincera mundu tari wathie kanitha uronire ri atangigithie etienda ndangithie utire mundu ungithie uronire mitugo iri rari kuira ati auge atiriri riu tondu ndorwo guo ni thayu ri kuonera kanitha-ini oneho ira kuri mundu urokite kuga giuka gwetha thayu arainuka atarukangirwo ni thayu murembukangu tondu ti othe marakenagirira gatu karia ari nako ga thayu ri arainukage karembukangu yusi kuri mami urari kuu
kuri mami urari kou na ndarari mucine kini nona we arokite kanitho kawaida ndui kuri atimia makoragwo atiri matiendaga kumenya undu ungi oragia fathita tukahunjirio ni fathita uriku ugakemwa kumingoka ngoni mucai ona ndaroi kundu rutwa guka abana ona no ri araiguire mubithofu ni aroka ri arauga kiambisho ndingitira ni kuri agwo giathi nona aguthiite spiritual nourishment acoke akore uguruki to ni uguruki akore uguruki uri uri kanitha-ini ri mundu ucio ndukanjire ati akonda ri athi kanitha ati no athi na ni wega gutheria atiriri hari muhaka wigana rurenda gatagati ga kanitha na uteti muhaka it is too thin actually ithiaga ikĩingĩranaga ũũ mũhaka ũyũ rĩ ti straight ũũ aca rĩmwe kanitha nĩ thiaga ĩkaingĩra ũteti ũkaingĩra kanitha ũguo ĩhana Kenya na harĩa rĩrĩ harĩa rũgongo harĩa ĩkĩte ũhetagwo atĩ nĩ Sudani nĩ cumarĩ ũteti rĩmwe nĩ ũhana cumarĩ ũgoka ũgathiĩ kanitha-inĩ ũkaingĩra kidogo however ũteti wa kanitha-inĩ ona ũkĩingĩraga rĩ nĩ wendaga regulations. It is true. It needs its own regulations. Tareke twambĩrĩrie haha gĩtambaya kĩu uronire gĩa kanitha ya is it Mother Council Mother's Council ithetikia Mother Kanjo gĩtambaya kĩu rĩ nĩ kĩrĩ mĩhĩtwa mĩingĩ mũno na nĩ kĩrĩ merirĩria maingĩ mũno mũndũ wĩriragĩria kuohwo gĩtambaya kĩu ũtarĩ opportunity ya kuohwo mũndũ athi gũkuhĩrĩria rĩ ũkaigua nĩ awagwa wakuhĩrĩria rĩ nĩ wagwa nĩ gĩtambaya kĩhetwo gĩtĩo ndiũĩ Kiambu no gwitũ Nyĩrĩ tondũ niĩ ndĩ mũthii idi pio ndingĩnina mweri tathiĩte idi siwezi ona ingĩkauma gwaku rino nĩ ũkanjetha idi nĩguo ndĩraugaga tene no rĩu nĩ ndĩreciria ũndũ ona bishofu nĩyo mabishofu arĩa ingĩ a idi they are my friends but something went wrong yesterday na ti mwena wa kĩgongona no nĩ maretĩkĩririe ateti meke ũndũ ũtagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai na maitho-inĩ ma mũingĩ Njũgũna andũ acio ndĩronire kũu na iremba icio cia kanitha wa idi tondũ niĩ nĩ njũĩ arĩa maciohaga na nĩ njũĩ mĩtugo yao na mwĩkĩre wao wa maũndũ mwĩkĩre wa idi gũtirĩ ũndũ ũmwe wa idi itoĩ andũ acio mararĩ kũu ndinona tarĩ a idi atirĩrĩ marohete itambaya icio na bishop nĩ aragĩrĩire gũ call out. He was supposed to call out bishop auge mundu wikirite gitambaya atari mwitikirie itamuohete nie ni akĩigio kũrĩa yes ni kiume ni gicuke ni ta IG kaja akore andu mekirite uniform na kirauni na ndararia na tiforithi na thiĩ na mbere na kũnyitanĩra nao atithia akũ a Mother Council nĩ maragĩrĩire kũrora mwĩkĩre wa andũ acio wa maũndũ mamere ruta ita mamere we gĩkĩ gĩtambaya we tigi aku gĩkĩ we ndi woheirwo kũwe amba uge mĩhĩtwa igana ona twĩ nĩ marĩ secret ciao they have their own secrets Mother Kanjo macemania na Mother Kanjo ngĩrĩ kwaranĩria tu gwikire nĩ ũkũmenya ka mũndũ ũcio nĩ qualified. That is right. Bishop was supposed to call it out immediately ona mĩtugo ĩyo atirĩrĩ hĩndĩ ya coercion na gunism ciatonya thĩinĩ wa kanitha ũũ atĩ kwĩna andũ mangĩrwo atĩrĩrĩ ũkai tũkaugĩrĩrie ng'ani akĩaria kũmũkũngũĩra ũkai tukaugĩrĩrie ng'ani akĩaria kũmũmenithia rĩ kanitha ũcio nĩ ũtete sense of authority hatina authority thĩinĩ wa kanitha ũcio even a bit thĩinĩ wa no mwĩkane ũguo na gũkũnja it is okay but inside a function ĩbangĩtwo na ĩgatongorio nĩ kanitha rĩ that should not be seen and na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kanitha rĩ popularity yayo ĩrathiĩ ĩgĩthiraga by day there are people maraugaga atiriri ni ne guthie githomo-ini gia kanitha but they have since changed tone why ni tondu hariri acio niguo kanitha uria mundu angira kwi associate naguo hapana Njũgũna ni ona nie kondithiaga kanitha ri experience yakwa tiga okay riu thina waku ni umwe macio nimo maundu maria wonaga nduri na tu experience twega twa kanitha no njage ni ukwaga takariku ubatithio ni ukwaga ubatithia ni experience njega nduri na kubatithio gutiria te cama ate ugage ndabatithirio ngeigua ndameria kindu kina cukari hakuna kitu ni riri it is just that igongona riu ri ni rio rikoragwo na cama wario
iko igongona riu riarutagwo muthenya wa ira hindi iria andu acio marokite na itamba icio moke maugiririe wa matangi ari angi maugiriria ngau ari angi anga maugiririe president iko we wathiite kubatithio muthenya ucio kanitha ri tariu hau ri ta hau uguo kire irekaga ri irenda guthondeka riri a narrative that is fake. The event you specifically, let alone about everything else. Tweherie macio mangi mothe kanitha igongona ria muthenya wa ira rira haririkite niguo rithondeke a fake narrative ya tiriri turauga two term. That was the narrative that was being peddled. It is very true. Eko ati twita community, twita andu, twita muingi, twita itura, twita kanitha ri turauga atia. Is it the actual narrative? The bishops. This one I'm not blaming. Tutira blame akororia. No, they were just doing their job. These are doing their job. Mundu uri uragirire gukorwo tariu ri. Twana twakure tuhura mufira njuguna. Ugitukora tukihurira bedroom ri, tukihura mufira ri. No agatureka uru. Abana kire mufira turahura. Ithitogu mahuragira nja. No ru mufira uyu wina matoro. Wina ki? Ucoke umakore bedroom yaku makihurira mufira gitanda iguru. Who is supposed to call it out? No nie. Are you condemn football? Are you going to condemn football? Ndio tena uhuri wa mufira ndaumena muno. Ndaumena agatea. Maragirire gukorwo makimena giko kiu hau kirekirwo. This is not what we came here to do. Ucio niguo ndu ria tutagukite gwika. Na nie de bishop deo de chairman wa kanitha ndauga atiriri ndikwenda kuona andu makiruga ite iguru. Ndikwenda kuona andu akomithio ndu ucio nginya ndirona makio ite iguru. Iguru. Cia kanitha. Iguru. Akoyo. Na kiria kugiriria. Na kugiriria. Atiri kanitha-ini. Muraugiririe nginya hinya wa kugiriria ngoma riu murari naguo. Mugwiriria ateti hau. Nona kanitha. Wrong. Nona kanitha ri gumo iria kanitha yari nayo miaka-ini ya 90s ikiro especially kanitha niiri ndikahunika nini ndathia thiria kwa ndabatithĩirio idi ndikahunika nini ndathia idi ya kuria gicagi gia Kamirithu. There used to be a man muthuri wari mukurangu nie ndamukoreirio uguo nie ndiamuonire hindi one mwe mwithethi no ni athiaga kaundu akungite muthuri ucio ku kanitha-ini ri niwe wathia akiraga ciana we thiuga ikare thi we iko kwerwo kurugamwo ri andu othe marugama ri kona ya kwira rugama muthuri mukuru ukungite hindi ciothe throughout muthuri ucio ndingĩririkana etagwo ũũ but muthuri ucio ri ni ithuĩ hindi ciothe tũngĩamuonire twĩhĩ tũgĩthaka nginya tũgĩthaka kũnja na gũteng'erania na kũrũga kũbigũrũ ũguo ithuĩ nĩ twamenyaga atĩrĩ the moment twamuona a sense of authority ni akinya. You have to be na no makahagie honda apana no ona ni mushirika murumiriri wa kanitha no mwamuona ni murona authority na ungai thiine wayo atiriri ona ngoro no gukirehe andu ri kou makiugiririe na matuhe na meke atiari ni kaba mungithura etikia kanitha tocio kana kanitha mukimarute kura hooligans ti hooligans tondu andu acia mwe tondu no tukimaonaga event ingiri we still see them ono le marehumbite ya mweri gukiriki nduru naga ni kiaregana na gitambaya kiu muiki wena skini muiki wena skini na gitambaya kia mothers itako mothers what ona akiri urari ona gakuo ogakuhi uguo undu ati urona ona akiikarite uguo ona darakaringa abana wikanitha-ini ona na gakuo gakuhi urerekania pua urerekania uguo ginya gitigekaga mbate po no that is mothers it is mothers how you did that unyite kiu toge tabaya abana ni mothers cancel ni kaju nene ya tumia exactly mothers ucoke ukewe na gathikati ga tutu dress wewe ngirite tutu dress ugithi guikara wega kagambia giti ati po na we ukauga oops wegati gweto hello abitha itamba kona ginya andu maikuroro acio matirari a mothers but I still blame the church ni maragereire gu call out immediately mundu owe mu mother council ni arute gitambaya ona mabishop otherwise wako gutiga korwa teti sadiri bishop
ugeka atia kungigoka ahiki maumete na kuwo utoi thiini wa kanitha ucio meohete itambaya icio ona matikeohe arume kiumia kiu kingiri othe ri magoka mekirite makanju ona makanju mo mekiragwo haria mbere magoka mekirite macio ati arume othe ugeka tuno ke behave you know atiriri ona mabishofu onao mabishofu ayo rona aya makanitha maya nona we wekiria waheo ri urie tondu gukigirio kuria no riri mundu witu tiga kunyitanira na andu gwikatho ni kanitha witu ritie we utari kuo we iwe utari kuo we mwana we na mutaratara no that was wrong utari musiare kanitha ucio no ariho long before you were born atiriri please don't destroy the church kwina andu ithuĩ amwe tutithia kanitha icio but still no turi na andu angi tuonaga ati andu ani arumiriri ama kanitha don't destroy their refuge good tareuge ira turari idi nĩ ũndũ wa ng'aragu ciaku cia maciringi ira turari idi backward thitiguo turari idi oneho turona uria gitambaya kia Mother Council kira misiusirwo nginya gikaga kwiriririo nĩ kĩũru rucio makuorganize mathikathoriki mathie mohe airetu hau mahurigani cia cio itambaya cia cua muthenya ucio ngiri mathi PCA mohe atimia Women's Guild muthenya ucio ngi maume hau mohe andu othe iremba ta kurino ogunziria if we don't call it out ithuĩ sobare it will be out of hand maguthi uguo kanitha icio ciothe mathie makiohaga andu urikoraga nguni nyumba icuritie itambaya hena kia ngiru ndigikigekera gwithio PCA kugiriria ndina gia show gikigekera tondu kathorikiririo kwina harambe muthenya uriku ndina gia show ndina ki ona ateti ngari-ini uri makoraga na itambaya branded it is true uti mwena uyu na itambaya 500 cia ngiru mwena uyu na itambaya 500 cia ki cia idi haya na show haya na iremba cia kurino haya na cia ke Israel na nginya body haya na ugu makona na iremba icio ciothe maigite buti wona igwa kuria kurathio ri ndari na ngumo ri arithiaga kuu town iyo ako hatimi ya iremba na mundu giki mugathie gukenerera nituthi tugakenerera turi ashwa it is wrong itamba icio ciekaga uguo na ithuĩ tarau kĩmera kĩrĩa amami witũ mathomagira ithomo cia Women's Guild cia PCA rĩ nĩ mathomithagio gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ muohere wa gĩtambaya kĩu na harĩa karĩtwaga gũkomere ũguo gekega na kĩandĩke na they somehow monagio ũguo iniũrũ no na iniũrũ ũndũ iniũrũ meragwo atĩrĩrĩ iniũrũ ringana a certain number haha igũrũ you know wa maroro there is a lot of uniformity ni uronire no cio mohete ta bandana mani ni uronire mani kuri nginya muhiki uramiohete haho ngingo mathakaju ana ni arachiu yuka ni mirarari ali uraikagia kajamba ale mutumia urari kajamba nena gitamba yo mani no guthagumia ari ukiura na igego ria ngurudi nami dire hana itimo nami dire tio na kethini kira umire iniũrũ mwena wa nathĩini mathakajo atiriri mutigathũngĩrie idirĩtwa ama independent is a good church kũngĩthiĩ atĩa atĩ gĩtambaya kĩa Women's Guild gĩkohagwo ta bandana atĩ kĩohetwo ta bandana mani atĩ kĩrohwo kĩna gĩkundo haha mwena no Njuguna ni uri wathie kwa Mother Council wone nginya gitambaya kiu haria kiigagwo you know I'm trying to imagine itambaya icio kuria iri thaici you know I'm trying to imagine and I'm becoming insane ndiageria gwiciria ahike cio marohete itambaya na tia Mother Council ngageria gwiciria haria kiri na wira uria kirarutithio maicio itambaya sorry to say ni muri cikora gwa kegi icio itambaya atire kindu gikugiria icio eterera mwaga gucikora na guku ikenyua njohi icio itambaya that was a mistake and bishop ni a call out auge andu amwe matirari akanitha ucio ni itambaya marokete ni kwigemia maregemetie otherwise uri kora gitambaya kiu kwa mirana tutirauga mirana na mabishofu maria manena nene kanitha-ini ucio ri ni marendwo call their bishops their what do they call them tone makiri to haira kitu acio nene ri they need to call their men to order
the men and women ne tondu riri yani we uraheo tubeco tunini ukenda kurehe narrative cia uguruki na praise cia wana kanitha tutithia gwika ugu kanitha ndithie kahoyo muteti gitambaya kiu gitire itheru kwa idi gutire itheru tareke gwire kaundu kamwe ka idi acio matweka thoni nyingi kegwire kaundu kamwe ka idi nuona haria hakoragwo hairigitwo haria wona kigongona ithe hatire handu hakoragwo ni hakio guo tufao uguo hau ungithaka naho ndiwe kana uhiukie mwaka abana magongona maria me have seen several people hedia kwari na bara ya idi magiuka nigetha matukane ri kugie na keiri I saw it nie ni donire andu makiuganga ni mararutanga muhunjio ri ku hau makiingira hau matiri undu matonete nginya umuthi uyu nikio wonaga hau hatingiragwo ni mundu te it is the only church ikoragwo na altar itahitukagwo nginya ni chairman kana no hau hathiagwo mundu mwamure hau ungiingira na hau riu ni magongona mangi uri wakirutirwo hau hatithiagwo it is a holy church, it is a good church. Nako ni mari bara ikoragwo irio ku internal wars ino iria citagaga to ni muingi no gutuika ati mamundu athie na gitambaya kia mothers tutoi gikuigwo ku ono ria gikunjagwo haria iko kiigitwo ri ono cerete kwa mu mathokionaga matia tu ni oriro we itambaya icio ni ikinyirwo akone ni gucinwo icinwo no matikare ko akore muteti uraya ni te icio itambaya or kuria guothe iraumite fio tondu we may be wrong no ko kurakiri na excitement ye magikorwo mothers magikorwo atiriri marakiri na excitement tondu president ni aroka niki amwe marokete nginya na to minimum no ekamo marohete murigo ta badana kwa raini no ria mahinda mahana nikio marathiete itukiuge ni mothers nikio marathiete magagiturwo ibini na magaturwo ndu iciothe na maka exaggerate nginya dressing tukuhira mifuto maikarite haria mbere no mena itambaya gifati kuhona mufuto okay dioe no dire dona mugutho wa jini agitambaya kia Mothers Guild ni wona kwa idi ona ungithie utari gitambaya njuguna ungithie kwa mukira ndungia mukira mutwe mutheri yukani uyu guo you must cover your head atimi othe ndungithie mbere ya bishop utari gitambaya kana we wa matha kana we wake no nginya ukunike mutwe waku ugithie kuria giathi idi ni mari mawatho mao ni mari mitaratara yao tukugaga atiri njuguna tukirikia akorwo andu acio marakiri aidi ni mathaciri well they exaggerated na to president ni arokaga ri nikio marakiharirio nginya na tumifuto na itambaya no akorwo matirari aria ohe itambaya icio mamumenye ore icio iguta itambaya ikuoyo na ni ndu giakwa ni njohaga I know what it means mundu ngitu giake ni ohaga ni oyo ria kiminaga na nigucoka ukacwiro na kiremba guku ni ukiuka na kio aja ukajabu hakia yeru kuna yeru Jamura ikawoga ni uko mundu ingenda honoka no hekire bona tiwe abana uko mundu ria ungituma ndehinge kuria na kunywa nginya ohekire na ohathie na mbere na kwihinga ngijokeria Ngai ngatho no makungu atiriri like kanitha citu tu she call to order especially cia guku kirima-ini they are becoming such a problem they are becoming such a pain na ciratuika thoni nene ma gatagata-ini gaitu twita andu twita community let alone ati kana mundu athurwo ri akabanwo kanitha keru don't be coming to this church atetia ya matari kuo ri bioro waigua PCA kuhuritwo tia gasi gutire kwa mathie ri gugaikio tia gasi turare Murang'a hindi ingi uri waigua Murang'a mundu orageirwo kanitha-ini it happened kuri kanitha ingi na ingi tu maundu tu tukoretwo tukihanika o riria kwina ateti na ni gutamari kanitha ucio ni mwega oreire wega matari kuo no moka inege na tension ingi itari na njira kwagirire mundu weririria giti gioteti ehera kanitha uikare okuria kana uka ukaikara na kuu thutha na maconvoy mau mako ona tiga uguo ni tukuria atiriri kanitha icio cikorwo tu order ongorwo ti uguo ri ni gukugia na mass exit
kuma makanitha-inĩ ya arũmĩrĩri andũ arĩa innocent mass exit me kuma makanitha-inĩ na no marĩhotaga kuona Ngai wao nĩ tondũ kanitha tikuo Ngai akĩrĩ kanitha akĩrĩ ngoro-inĩ Ngai akĩrĩ ngoro-inĩ cia andũ ageria gwĩciria cũcũ wa Idi utindĩkanĩte na Idi kuma arĩa maugaga mahonokire 1972 kanitha-inĩ wa Idi na guka ta ũcio wohirwo cũcũ wohirwo gĩtambaya acoke one nĩ amoka na itambaya. Who do you think she felt? Wesi araiguire ati mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere mũno ta UK ire na ũrĩrora documentary icio tondũ ciĩkuo rĩ makanitha macio maingĩ rĩ marĩa manakorwo na korokoro cia mũhĩrĩga ũcio rĩ ũmũthĩ ũyũ mathakagwo circuses gũthakaga nyamũ ithekia andũ kũrĩa gwĩkaga atĩrĩ kũrĩ tũmũndũ tũkoragwo kuona mĩithikiri karũgaga igũrũ gageka ũũ na mabete ũguo magakio mwaki makarũgwo mũndũ akagwa mwena ũrĩa kana nyamũ kana mũndũ agoka na kagui gake agakainamagĩria kanyamũ gagateng'erera hau agakeragera haha tũu nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ indecency kanitha rĩ nĩ iratuĩka gĩthĩna kũrĩ mũingĩ igatuĩka thoni kũrĩ mũingĩ arũmĩrĩri anini ama makaigua mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ space ya wĩra megũthiaga kũhoera Ngai wao rĩ nĩ thire aingĩrĩrwo nĩ ateti na mĩkora na ekinaĩ na maguthane thimũ moheire mba mohe itambaya cia guild na so na andũ ciothe in the name of political conmanship. No now I believe church is supposed to control the politicians, not politicians to control the church. That is the bottom line. Mani muhunjia rĩ kanitha wake ũthiagwo nĩ mũteti akahana nĩ agũrũkire rĩu ndĩrĩ atangiuga nĩguo heo mbeca ona gũrũku nĩ agũrũkire rĩu a mũteti aingĩra kanitha-inĩ uma mũgũrũki atuĩke soba arie rũthiomi rwa kanitha nĩ mũteti ũgũrũkaga toria mũteti aingĩra rĩu mũhunjia hanaga take ũkarigwo nginya we arenda gĩtĩ kĩrĩkũ rĩu tũgũkiuga atĩrĩrĩ ũcatha wa nyenge tuneana indo tũrĩane na tũtikaninane changamkia Krisi changamkia Krisi rĩu nĩ twagwagwa maraka twatigana ndeto icio na tũtikawaria rĩngĩ tene na tene ithuĩ reke tũkũnengere mbeca tondũ haha nĩ ũgũteithĩkĩra mũno tũgĩkũnengereria mbeca ciaku cia changamkia Krisi ũũ nĩ kuga atĩa kengũ twarithie kahora ithuĩ tũhana Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe na gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi tũkarora atĩrĩrĩ Wikaire atia ni mabura ri mendaga mbeca na ithuĩ tũgakũbangira no nĩ ũkũbatara kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kũrĩa ũraingĩra ũkorio ciũria o ciĩgiĩ o Inoro ũrorio o ciũria ciĩgiĩ tabarĩra citũ ciĩgiĩ o amemerekia aya aitũ wona wacokia ciũria icio ũkaingĩra draw-inĩ warĩkia kũingĩra draw-inĩ o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ ũgakorwo na mweke mũnene wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca irĩkũ mbeca ici ũgwĩka atĩa nĩgetha tũgũkinyĩrie ciũria ici cigũka hau thimũ-inĩ yaku na njĩra nĩ hũthũ mũno ya gũtũma tũkorwo tũgĩkũnengereria ciũria ici oya thimũ yaku nĩgetha tũtwarane hamwe ũndũ itagũtigana thutha tondũ ndigũcokera atĩ mũno oya thimũ hũra *236*2# ucokie ciũria iria ũkũrio rĩu nawe ũmenye nĩ wakĩingĩra draw-inĩ tondũ nĩtũkoretwo tũgĩtanĩra mbeca ici tũgetanĩra ũyũ nawe nĩguo mweke waku no gũkorwo waku wakinya ũmũthĩ ũguo ĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi atĩa hũra *236*2# ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici Changamkia Krisi ũkũhũra *236*2# orio ciũria nawe ũcicokie rĩu ũkorwo nĩ waingĩra draw-inĩ ya mbeca ririkana ciũthi no igũkuĩre meciria ũguo ũthake na ũigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297 ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbugĩkũ nĩ tũkũwagomana rĩngĩ ndũĩ harĩa mwathiaga mũgacemania na Ngonya wa Gakonya nĩ harĩ kĩmũtĩ kĩarĩ hau na kome thayũ mũthuri nĩ aturutire ũkombo wa meciria agĩtwekĩrĩra ni
na tukiohega akiriguo turatigirwo twiragwo haha twainirwo rwimbo ni muthuri wirigite kuhuruka gwitwo ri Ngugi wa Thiong'o agitwira ukombo uyu wa meciria ni twarutirwo muthungu ndagikara guku no tuonaga guikara mitwe-ini tari he handu njirigite guthie na ndukanjurie ni hai ngiuria atiriri twakungwagira kihiko kia muthuri nguhe gitio muno we kihiko miaka 50 riu ri ngigwetwo wa ciana cia riu aya muhikano ati mundu agia ihure agathie gutuonia nda yothe hurwo mbica na undu ahurwo mbica matikire o anini thutha ucio ri ningi makawatwandikira ndumiriri ni twahoya kurekerwo na mutigane na ithue na no igwe ndio matureheire guku mutandao-ini riu maratura mutigane na ithue ni twaigweta tutaguhota guikarania no ni twari uria tukurera eretwo ndieka ni omi eretwo co-parenting riu ri andu makiuga atiriri na ndikugweta mundu jakenjira atiriri tigana na nda citu no ndanyitire ndumiriri riu ri Benjamin Beno njire tigana nayo aya tondu kirira gitiheagwo ciana ciana cinagirwo ng'ano aya na thiomi na ira itiganite cia mithako yao niguo kirira kiheagwo mundu atuika ni mugima uguo ndimainire roro you about muna ni tondu wa riri na riu ni tondu ngehe mburi undu itaraigua kirira giki ni kia andu aria makibatarite niguo na turi andu milioni nyingi muno gikuyu-ini na aria menda kirira ni anini uguo tondu andu itu mahanite uguo tigana nao kirira mundu uricaragia agagucaria kuria kirira kuria thimu kana akurie tondu o tutiga kumakundiria kindu matarenda na matirangenda kwanja morire maundu-ini mangi maroiga ati turario maundu ma tene mathihituke ni mahinda ira ndamenya nginya ira ni tene ndamenya nginya we arire kiroko arire tene na riu ni hwaini maundu ma ugikuyu ri ti makuringiriria andu aca to riu tutiaragia horo wa mburi cia matu na no wona ciana inyaririkire na mama onake ndaheete mama we nake mama ucio ndahete mama we uguo ndetia ta riu kaika mwana nyuka gakwarekana kurua ri ungigatambulukiririe guoko gakunengera mbeca we wahete mama guoki waguru karathi gakarue na kahone na ngai akarathime na kohorera mauru niguo no ndungira mwana ucio ndirenda ngirikana ira tondu wetie indo kwanja ugwetie indo iria ate thogu atetiri he ngurani ya ira na guka we nawe na nikio wakorwo we tondu we wakana kagukira ningi guka we tondu muri arurira na nyina maundu maya matikwenda kuringiriria andu acha tondu andu maramekwa taru kone ta kiama urona andu amekuma ciarikite na kiamai na urume na nguthingi maundu mangi ukarigwo kiama gitari gia kuragwo barabara acha kiatigagwo mutito na kiari gia kurangirwo thuri waku na riu ndungimena muranyo kwa tondu ndari kiama acha kana umenya atanguto matire kiama acha mane ati andu acio no athuri na andu acio no aciari marangire no kuria matoe no komu ni muthomi tigana nake riu uhoro wa kiriro ngirwa na andu no tumetho nyingi muno uraiga ria twatura haria rivarori kana twatura kamukunji ni hari kaundu kakuga kwiyamura tuca tukiona coro tutukania na nuguo tumahende tuiriku nigetha matikona tai mundu special kana tai mundu utaiguanaga na andu no nginya ukethi nigetha andu amapingi kana mathome nawe ati mundu ndendete njohi mundu ndendete ucangi mundu ndendete bara mundu ndendete hui ni mundu wa muthemba uriku mundu ni ari bara kweli mundu ndeteaga muka mundu ndarakire mwakaraki kana utuku maundu maria mundu ekaga ni ma mwanya muno uguo niguo twendaga andu mathome na ithuĩ no ti ukorwo aria ciakirira ukiuga thaidi no eri andu thaini ndini thaini uthiomi rwa Ngai we mwene no batie kuruhuthira oro hindi ria urathathaia niguo umuthi andu maiyuritwo ni ndeto ici magitukaragira maundu mangi tutoe maimire naku unduire nduhana uguo acha unduire ni ungai na ungithaka naguo no gutungumanie kana ungitua niguo gukuhunia to maundu ma ni ma Ngai na ni metainio na ngumi citu na mari kuo mbere ru ne muthaicio igano cio marothi makionanagia matietiga na ni miago yao to mbe generation ira ikuo irenda kwiganithia na maundu ma mikire
nowe utarenda ri tiga ikara uguo tondu ndungitukana muno materekata matagirire gikuyu gitigathira na kirotura tene na tene indi gitigire Ngai kienane na kirumie rugano rwa rwa tene. Ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu we nijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu na nindi kamwe chabuno nie kirogwa ataira kirotherema. Ucio niguo unduire witu. Ucio niguo unduire witu. Thinacara hwaini twaigua matamo githi. Twacokereria tuthii na mbere na gucoacoa njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karumbo Mukurino kirogwa ataira. Thinacara. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Mũtugo wa atongoria kĩũteti kaunti-inĩ ya Kiambu wa gũthonjanĩra kĩgongona-inĩ gĩa kanitha wa Idi mũthenya wa ira mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ ũkomithĩtio na njĩra nene nĩ ahunjia kaunti-inĩ ya Narok. Ahunjia acio maugĩte kĩu nĩ gĩko gĩa thoni, makiuga kanitha-inĩ ti kũndũ gwa gũtheremeria ũteti ũtarĩ kĩguni, makĩũria atongoria makanitha mahotomie ateti kũhũraga ũteti kĩgongona-inĩ. Mwandĩki wa Nyoike wa Mbũgua arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matongoretio nĩ mũtungatĩri Elias Njerũ wa kanitha wa Evangelistic kaunti-inĩ ya Narok nĩ ugĩte mbica ĩrĩa yumĩririe kanitha-inĩ ũmwe wa AIPC mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ti mbica njega na nĩ wega ateti metheme kũhũra siasa makanitha-inĩ. Washauri wanasiasa waache siasa ya mapema, kwa sababu kama picha tulizoona nikitoka pande ya Gatũndũ tunapozunguka social media, hizi picha mzuri, kwa sababu bado sasa ni mapema sana kuanza siasa za kupimana nguvu. Kanisani si mahali pa kwenda kutusiana ama kwenda kuchafua mahali pale, si vizuri. So ni vizuri wanasiasa wetu bado mwaka moja na nusu hivi ama miaka mbili ndio tuweze kupiga siasa. So ngojea wakati mwafaka wa kupiga siasa. Samuel Gathuria nake ni mũtungatĩri wa kanitha wa Apostolic Faith akiuria hujia othe bũrũri-inĩ manyitane na matigĩre ateti nĩ maimoka mweke ga gwĩka siasa makanitha-inĩ, kuona kanitha-inĩ kũrĩ na andũ othe arĩa maruga one term na arĩa maruga two term. Kũrĩ na andũ a mĩthemba yothe, nĩ kũrĩ na andũ a mũng'ethanĩro na nĩ kũrĩ na andũ arĩa me wathani-inĩ, na nĩgetha ũhe o mũndũ wothe kanya ga kũigua iganĩire. Reke mũndũ andũ aya siasa moka nĩ tũmahe ihinda rĩa kuga mwathani agocwo na marute kĩrĩa mararuta. Makorwo nĩ mekwenda kwarĩria andũ nĩ marĩria andũ na kũu barabara magĩthiĩ, no mwamahe kĩng'ang'a maikare hau manjie kwaria ũrĩa mekũhota, marumane makiugaga one term two term, angĩo nĩ ũraima. Rĩu tigai kũreka kĩgongona kĩa Ngai kĩagithio riri. Gathu akiuga ona ahunjia nĩ mekwendwo matige kũiga mbeca mbere, ona angĩkorwo nĩ marenda mbeca cia gwĩka maũndũ makanitha-inĩ, kuona ateti nĩ manyitĩte makanitha mĩgwate. Ndĩraigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno ngoro-inĩ, nderorera atĩ andũ arĩa manengeretwo kĩgongona nĩ mwathani nĩo marekereirie igongona. Rĩu kĩgongona gitũ kĩratawarwo nĩ andũ a siasa, rĩu nĩo moete nĩ maretagwo state capture. Rĩu ti state capture, nĩ church capture. Already the church is captured, nĩyoetwo nĩ andũ a siasa nĩ tondũ o mena mbeca. Nawe mũtungatĩri rĩngĩ nĩ ũbatiĩ mbia, nĩ tũbatiĩ mbia cia gwĩka maũndũ marĩa twĩnamo makanitha-inĩ, no tũtigagĩtũme mbeca ituĩke kanitha wa Ngai ũgũrwo, kĩgongona kĩa Ngai kĩehere riri. Ngĩribotera mũciĩ gũtugi nota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyoike wa Mbũgua. Namba nene ya aikari a Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ monekanĩte na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Gĩkundi kĩa marĩgĩtarĩ nĩkĩo kĩhithũrĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ya motungata ma ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Aikari mwena ũcio makĩũrio magacĩrithie mĩrĩre yao hamwe na gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Makĩria ya andũ 3,000 nĩ mamũkĩrĩte ũrigiti ũtarĩ na marĩhi mwena wa Gashororo Juja, na kũrĩa kũringana na ndagĩtarĩ arĩa maratabania ũtungata ũyũ matongoretio nĩ Joseph Gĩcui, andũ aingĩ a Juja maronekana mĩrimũ ya mĩrĩre na mĩikarĩre mĩũru. We have discovered that lifestyle diseases are some of the things that are really ailing the people of Juja. These include diabetes, hypertension, and
The other thing that we have discovered is because we have been running a mental health clinic is that substance use, depression have come up in this among the population. Those are some of the things that require good health seeking habits. Aria mamukirite utungata uyu makiuga andu aingi marwaraga no makaremwo ni guthie thibitari ni wagi wa mbeca amu ona angikorwo ni mathukuma ciumaga moko ithiete kanwa. Ici medical camp ni irateithia biũ tondu nona thaa ici guthie thibitari dawa ciina goro. Ome kwina andu mataregistrate ate SHA ala rutani ndiregistrate no ndarigitwo ni nduragwo ni maguru esi maguru ndakiguthitwo ni ngari no thina uria ndoragwo ni nduragwo ni nda haha muno ndaya haha piu ni nduraga piu nginya karemwo ni kuinamirira riu nikio ndoka guku nigetha nyone kana no thimo kana njiro thina wakwa niki andu ni maikaraga micii tariu kwike mwana ndatiga mucii gitura gukia my sister ni ndakire guke kegetina thia ndakioka tuthi maguru githori giturakiru magaika ya koko tungumura atuke ngaje ndai na thia ndamwa tuthi ngukuria ya guthi hau kiria tukinya ki ru ndamutiga mucii ni tondu ndai na thia ni kumana nao thirikari uritio kwagirithia utungata wa ugima wa mwiri na oho gutwaraga utungata uyu hakuhe na muingi. Tungienda kuria thirikari na kihoto kinene memenye uria makuhota ukinyera andu acio me mashinani tondu dispensary tatuge guku Juja citikuhiriirie andu ciharaihu muno na andu ni maraga ginya mbeca ciao cia fare cia kumatwara thibitari dispensary-ini icio koguo andu makarwarira me mucii. Ino ni ceceni ya Inoro FM Juja na ni njitagwo Moses Ngige. Mohoro mana mangi na njira guitherana wega ni ukumamukira ona ciahanda thaa 1 ya hwaine. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 3. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research onyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Postpartum hemorrhage ni kuga atĩ mutumia nĩ arĩkia kũheo mwana oro wega no ihinda-inĩ rĩrĩa arĩkia kũrehe gakenge gaka karĩa tugaga nyina wa mwana tonya thĩinĩ wega kenge no gakenge gaka gatiroeka wega amu nyina ena ruo rũrũ rũrarehwo atĩ nĩ arĩkia kũrehe gakenge gaka no aurire atĩ nginya rĩmwe hita rĩngĩ nĩ ekũhetwo mwana na njĩra ya ĩno mũno nĩ egũbatara gũcokio thieta rĩngĩ nĩgetha hita rĩngĩ ahote gwĩkĩrwo cumeria mekĩraga itoĩ kana nĩ cenjetie kana nĩngĩ. Dr. Karanja ũrĩa nĩ gynecologist wa thibitari wa the Santa Mo wĩ harĩa ũguo Keno njĩra ya gũthiĩ kũrĩa ũguo mwena wa Murang'a arenda atũtarĩrie makĩria ũhoro wĩgiĩ postpartum hemorrhage kana kura hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arĩkia kũheo mwana nĩgetha tũhote kũnyita makĩria nĩ kuga atĩa. Nĩ wega mũno Wambui wa Mũturi nĩ kũnjĩta gũkũ Inoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Dr. George Miri Karanja. Ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa kura thutha wa mũtumia kũheo mwana kũrĩa twĩtaga postpartum hemorrhage. Kura nĩ gũkoragwo kaingĩ nĩ kĩndũ kĩgũkorwo kĩna ũgwati mũno tondũ nĩkĩo tugaga nĩyo commonest kana nĩyo gĩtũmaga atumia aingĩ mũno makue magĩa ciana. Mũndũ nĩ oiraga nĩ ũndũ wa rĩngĩ akĩgĩa mwana agatarũka no ukorwo wagĩa mwana nyongo ya mwana ndĩrahota kũnyiha nĩgetha bleeding ĩtige kana no ure nĩ ũndũ wa gũkorwo he kĩndũ rĩngĩ
nyũngũ ya mwana ĩtigarĩte kana tuga products of conception icio ciothe no itume mũndũ ire na rĩngĩ ũcio ũkaga thutha ona dukinya mathaa merĩ kuma mũndũ agĩa mwana. Ningĩ no ure thutha ũcio leta ona ũninĩte mathaa 8 kana nginya thikũ 3 ũngĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo infection kaingĩ bacteria infection igatũma rĩngĩ nayo nyũngũ ĩgĩe na thĩna. Koguo mathĩna macio moka nĩ tugaga nimenda gũtangĩrwo na ihenya mũno. Tuga ni emergency, the very extreme emergency, tondũ no mũhaka matangĩrwo hĩndĩ ĩyo within half an hour, otherwise mũndũ aikara ũguo no aikare ũguo na either akue kana agĩe na mathĩna mangĩ for life. Koguo ũrĩa ingiuga na ũrĩa ingĩenda kwĩra atumia nĩ atĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ thibitarĩ kũgĩra ciana medical institution kana facility iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari, kũrĩa ũndũ ta ũyũ ũngĩũka wa kura ũgũtangĩkĩrwo na ihenya na ũkagirĩrĩrio gũka. Na rĩmwe no ũke tarĩu tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga andũ aingĩ makue rĩrĩa arĩa marenda kũgĩra ciana mũciĩ kana kũndũ hihi gũtarĩ na andũ arĩa mena ujuzi ũcio wa kũheithia andũ ciana. Koguo Wambui nĩ wega tukaeraga andũ ũndũ ũcio woka nĩ mũndũ kũrwo nĩ muoyo au kũgĩa complication nĩ ũndũ traumatizing mũno na nginya kũrĩ family na nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ happen tondũ nĩ ũndũ ũngĩrigĩrĩrio na ũtangĩkĩrwo, no unfortunately nĩ ũndũ ũkaga hingo ciothe. Koguo atumia othe ningũmũria mwĩmenyerere na mũgathiaga kliniki nĩgetha mũkerwo angĩkorwo kwĩna thĩna ũngĩũka hĩndĩ ya kũgĩa ciana. Nĩ wega mũno Wambui. Thank you. Ucio ni Dr. Karanja Kimiri George wa kuma thibitari wa Santa Mokure mwena wake no mwena Murang'a County tukereririe cige postpartum hemorrhage hedege mutumia ukikaigwa ate no heo mwana were gwe ni kawaida tondu no aciara no muhaka ure ni kawaida ate nginyo kinye wiki cigana wona ne urire gukira makiria na nikio tumwiraga hindi ciothe tafadhali make sure wathie kuherwo mwana thibitari amu maundu ta maya mangiumira ni ukuhota guthaitirwo tene. Ni njitagwo Wambui wa Muturi, wira wako koragwo ri gugucanura cigimainie no gima mwega waku wa mwiri uria tugaga ni kirathimo. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai wa ne identi ate identi ucaja muraga fiu orani ndrona ndininete cabaci yakwa. We waita ongerera identi giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no identi cai wa identi unyitaga wega na we mucamo mwega muno makiria. Identi ucaja muraga fiu ongerera identi. Identi, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Mama Kanana, nyendelia mutu. Kwenga no faster. Made, kama kawa. Ala, kare ocio moigaga ne thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium. Ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũbeaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pure pishori kuma nice
Nice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Kiabu kabete wa Karoli. Muranga digisia maguru. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Unduire Witu. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ, magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe, kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ, tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas ino na mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru ina irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. Mugambo wa Muremi
matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahua kangiriho kuma 150 levaliti menyo mai ne kwimunyenke munya ti mundu tangenda kulima kahua ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 ruciini na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaini. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. Mwanjerire ngoka na nyuma ninengerwa narua kiria munyigeire ndimwitire giathi kia rucio mwanjerire ndoka unitia ndakwa ngathinjirwo nguku ya nyama nithinjirwo narua nietie mundigitira giathi kia njaithi wange cianyitite gira wega kiria kwenda gukira undore manyira Kogikoroka kianda nonguina Ndio le wandonyo na niende wa thoko gotiri utendagia matumbi Aungo uteirie nianda kwa kwaigua kiana kungubina Nitorekanere nianda kwa ndaetia kugwanjanga gwa keingo ine na mundu Wanereko ni chianda kwa mokomire na ndarikoine Murathie na mitwe mugakururuka mukagaragara tachianja Ndimwirite kainge oni chianda kwa mwanywa mutikonie ngainda Muririkana riria murakena riria muratheka kuri mararirio ni thina Gira wega kirio kwenda gukira undore manyira Ikinya Kairo ni araitire mwana roingandare nyondo cia Kongo Korwara muge muikinya Kairo angemuheire mwitha wa ng'ombe Kerimo ne kioru kierote mairigo kegeraga ithano anabanga Kierwa icha mute geta icha mute na iratu Gira wega kirio kwenda gukira undore manyira Ndimwerete kainge honi chiana kwa mwaigua kure wenye kuwererie mundu tibaro Ningenda remigua tanyege Euno kwa eri honi chiana kwa mwakeinera rendi mwambere ichokio mikebe ni mingi wikombe Na mugunda mukuru uri umatho Nima Ngoneire kuraya ndari yakogana gogiuka ina mana anama
Chem karaoke ni boro ule nyimbo icio cigwika ikino na Kenya na kinanda kiu ri na cigwika cienjaga muno ni tuthaka muno ni citendaga kwaga kunegena muno mundu akahota kuigua exactly what is being said ikigia accordion weta accordion araini nake igita kinanda kiu gitagwo accordion Yatane magitaga accordion no ri tori akio ni accordion accordion ni magita accordion nikio kinanda kia mugeto ayo ni giki kinanda kia mugeto ona mugeto aro baro ni ruo gwethaga rwariri kwendo ni kwendo ena no kinene na takarigwa thutha-ini enda ugatura yake pia ikitia ma Lewe na nimekirite ta kick ino ina kick ama it is the same thing that is playing ona karingani kaula igwa tiga accordion accordion ni arauga tu actually tiga ne thaici gukite electronic accordion ri itakiri electronic it just came I think 2000 ici ginya cire keyboard mwena omwe nyamu ino ri ndiahuthagira handu mwaki wa thitima ihuthagira riera itheri riera itheri wona wagucia ri igataha kuringana na kirio hihinyite ri igaikiria riera hau ta karumbeta kaka ni karumbeta ga kuhuo riu ni ruhuo na choro no karumbeta uwa goguo na kanua pi gakagamba na uti mwaki karahuthira ona accordion ni akirigu ikoragwo ehana teria ya kadeno itagwo atia kamoko ni ari gitari wanganangu giake gitire thitima ona gia kamoko kiria gikuru gitire thitima igitiahuthagira no ria na kiagucia ri gikahuha turumbeta actually thiini ni turumbeta kuringana ni hao hinyite kuringana hario hinyite na wenda kiuge atia wenda yuge atia riu gikaruta ni njui kuhura hanini uhuraga rugambi ruriku kugambi uguo hoho gutie mundu toi kamoko ni ageretie kunduta na kinyonia ta ndagika 15 but he became very timundu uri na wetereri wa murutwo kumenya ni mo impatient he was very impatient ni arona ta njagirire ru gukorwo njui na thina na kio stage akarigwa atiriri uraremwo niki ito haha kuhinya uno kugucie no cokani ura gutindika ukigucagia no ukuremwo kamoko ri andutire au ndagika 15 oneho agiona tondu andutagira gwake ri ngiona athira ku kitchen gimenya athie athie gwetha kanyamu angiruma ni uturire tigana na kio ngiuga ndirenda kuingira industry-ini ya uini ro ni njui ingĩingĩra ri no ndĩmĩcenjie mũno akanirire change no na mundu etagwo riri Father Patrick Waweru Njoroge wa Charismatic Catholic Church auga geithio muno na acoka geithio ni mundu ungi etagwo Shiko kuma Karigo-ini Karari ndageithika Karigo-ini Karari kau ni kwa kijana eno kwa bugu etihane nako ni hakuina kwa nyubuguse ore muri moria hari Karigo atigia Karigo atigia Nyanduma opposite ne Karigo-ini nduma ire muri mo nako Karigo ke mwena ni kurianiria undu ngihuta matura meri urabataro thie wihone na kundu kuu ti kwega ungigua kundu andu maretithania matura na irio ri irio cianda mundu ya bebe mboco-ini Karigo-ini Nyanduma-ini thika mundu wira gatuma no gatuma-ini ri agikuita gatuma-ini ungithi na hau tukuhatiite gatuma-ini abana eto gatuma-ini gatuma koru agetwo gatuma-ini ageithio ere mundu etagwo Rahabu kuma Naikuru napenda sana kuwasikiliza na mimi nataka msome hii message. Nimewasalimu hewani Karwebo na Juguna, tunawapenda. Tumesalimika. Etagwo Rahabu kuma Naikuru. Na kemondo gwito Jim Kasim. Akoragwo kutu saro igatiriri. Giko kiu gya kanitha wa kule kwa idire. Ni kiratwikire thoni nyingi ma. Na mirugamo ya mundu kumana na honire yagire gutwaririria
kanitha mutondo-ini wa tuhu kiria kiratuma tuge ni mabishofu ri kogi kirahanikire na guku njari bishop ucio no tomete na mundu na maritwa kiumbe. It is true, but now it was everything organized by the church na nio marari overseer na ni marakiagirio gwiko makihoreria uhoro ucio ugu nikio turauga ni bishop we have no apologies tondu nio maraki organize it nio marari kuo na marari na powers riko ni kundu na guku thoko-ini it is beyond their powers. That is right, but uriko ure it is within your jurisdiction control maundu maria maguko magithina mbere ku. That one I agree. Tutige ku infect mwiciririe witu ni ateti turi kanitha-ini to affect mwiciririe wa ateti mari kanitha-ini wona maruga mareke mauge mwathani agocwo reke mauge itha witu arogocwo na muriu to niguo makora tukiuga wona mauma na ku mathi na cirika na kuja mundu athi uri oi mundu ni athi biathara iria kwenda guthii. That is very much in order. Cio icokio aithi tha akoni mundu ithi ichino we don't want to see this vitabas littered. That is right. Ni jitao Kevo kuma ndunduri gwa kiongo na ndamugeithia muno tugeitheka nake mundu giakaga atiriri ni mwageithio ni mwageithio ni aikari akange mothe ni twageithika muno. Philip Karanja akoragwo mwena wa Jogoo Mau Summit ona akiuga ndi ngugeithie muno na wageithio ni mundu gwitwo Dr. Gacoka Kiongo wageithio ni mundu gwitwo Maura Manchester MC Chapo wageithio ni mundu gwitwo riri Jega wa kigosho kule PCA Kagemi wageithio ni Nduru wa Njogu wageithio ni Nguge wa Kihingo Mattresses wageithio ni mundu gwitwo Resho Jega onake auga ngugeithie nginya Mother Bob wa Makomboki wote wanasema salamu kwa wingi. Nimesalimika ale mundu gwitwo riri Mwaura Manchester arajira atiriri kwao ni Gatundu North giko kiu kirekikire kwao no Ngai amarekere tondu amwe ni kuhitithio marahitithirio matirari na communication ya kuigana ati kuri mathasi angi makuma kundu maroi no mekuine ha mathas ona kiringai uragithie maine na niguo muku no makuithia tugakira tene uiwe kanitha ningi awaya oneho rorike nguire mundu ni wakiriganiro mundu ni wakiriganiro gitahana na gitatarie andu acio no macoka magatuhurira thimu haha eterere Jeff Kuria to mendete gukahagaria atongoria aria twathurire riu ni matutiganirie kabara gaka ka itu nyanduma igatundu hapana irari nduma irari eno barabara itu ya mau yatiganeirio tukirigithia matinga mokire twaugereria mutetire athire ona mo oneho riu no twende muturorere Njogu nae Jeff Kuria na nyotwa uitu teterei oneho tugukuite mundu murwaru na ng'ong'o tano inyu mwake mathurire ro inyu mwekiti ati na tondu mbeca tutiaga kuoya ri uguo tondu tukirizwo ni ta mukenya wa kawaida ri mbeca tutiaga kuoya na tutithie kuheo mbeca turege. The only thing we can do ni atiri mbeca icio citikae ku influence matua maitu ma kura leke tuheo mbeca turie tu ngo ni no gukanie Njuguna na gukanie uguo hana mwanake munyinyi uka mwanake ndakwira uhana kahi gakwa kahi gakwa uhana kahi gakwa tanyita gutu kahi gakwa oneho nyita gutu niguo guku wanyita gutu wega ukikaigua handu harekirwo magoti ma kama nigetha andu makaugiririe ri muri utigana mbia icio ndagukania ukikaigua handu harabatarania pastor ri ati wikire kanju mukaugiririe ri muri utiga ukikaigua handu harohuta nigetha muhane andu akanitha nigetha mukaugiririe ku kanitha-ini ri muri ndugathiage kenyina wa irimu ararire muthenya ucio ogonde ndauma kanyamu ciana ikarie gwacuwe inyue na nyina wa irimu waku tukwiyumio catha mwikonote tondu riri hari karwimbo na ndiuka twina kwa kera gwata na ndungata ni njui ni akoi riria mukona haria hatheru
haikarĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩthahĩtie mũhoi Ngai nĩ arũgame ndakaninanĩrio na mehia ndakaninanĩrio na mwĩhia. Ndĩrenda kũingĩra nyambe ndore Ngai rĩu arĩ igũrũ. Ona Ngai arĩ igũrũ ũrĩa araroraga atimia acio aya marokĩte. Kwanja harĩ ũmwe wohete gĩtambaya kĩa mũmatha gĩgakinya mũthũmbĩ gũkũ gĩkembembana. Rĩu Ngai nĩ aramũroraga. Tambotige atĩrĩrĩ gĩtambaya gĩkĩ no rĩa twarĩkanĩire na maithe ma kanitha ũyũ. Twarĩkanĩire kĩrĩkĩragwo nĩ mũndũ thutha wa kũndungata ihinda rĩigana ũũ na gĩkĩro kĩigana. Ũyũ niĩ ndĩramuona mandahĩire nginya maĩ kanitha. No ĩtatiga ũyũ ũrarĩa mũgũka atĩrĩrĩ ũyũ ithe tiwe ũrairie mũraika mũreri nja ũyũ kana ũrĩa ti wa abotige no ĩkaĩ Ngai ona niĩ ndĩrakĩga ũyũ ti wahĩtwo ũrĩa ũraire kĩrabu Ngai nginya ageta araika we Mikaeli toka wajia nĩwe ũrarĩ njutĩ hwaĩ ta ndorera rĩrĩ biũ biũ ũrĩa rĩ mwĩrĩtu ũrĩa tiwe ũratwakaga hwaĩ ũyũ ti wanja ũrĩa ũratwakaga watwarana nake nginya gwake mũciĩ ũyũ nathiĩ agĩtũgũgaga nginya rũcinĩ. Na ithe mbeca icio ticio ndĩronete akĩneo nĩ ũrĩa ũikaire harĩa mbere ti mũteti ũrĩa ndĩrakĩmuonete akĩneo ũyũ ngiri na araire nayo kĩrabu Ngai gũikarire atĩa Ngai ndũkanjĩra nĩ wahĩtwo wĩna bangi mũhuko managĩtabu. Ngai onaga nginya kĩrĩa kĩhithe rĩu nĩ aroria hakuna botige no cio ranunga hau tahe mũraika ũngĩ mũraika ũngĩ Jibril nĩ mũraika ni Jibril Jibril tatiga ũyũ ti cikũnena mũcere ani wĩji ũkĩrekanagĩria mũcere ira cikũ mũcere ũyũ watigia ithe ndũtigarire abora mũndũ Ngai tamaka nĩ gĩtambaya ũhete Gabriel ndũcũthĩrĩrie wega one na gĩtambaya kĩa andũ arĩa matũire mandungata Ngai arauga atĩrĩrĩ Jesu mũrũ wakwa nyendete takwĩria ihana thuri 24 Nĩkĩria kana Bishop nĩ akwaria reke tigue kana akũmakania Bishop ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ araigua Bishop ũngĩ arũgama nake ndananyura rĩu marĩ maugaga tũtikamũhe akũheo mbũ kĩrĩ matigĩkĩ Ngai agacũria kuga atĩrĩrĩ atĩrĩ Mikaeli tondũ uma wĩra mbaca ĩrĩa ya Brown ĩrĩ buti ya ngari ya Bishop yumire kũ hau na ndĩrarĩ ho tondũ ndirona ngĩmũrathima na 100 rĩ aruta kũ ĩraĩria kamwa nĩonire ndatigana nao niĩ nĩkĩ arĩa nĩ mũmbunge ũrĩa ũikarĩte harĩa arĩ mũmbunge ũronekaga agĩka atĩrĩrĩ andũ makĩnegena kenai ugĩrĩriai ambatiai kayo ndĩramwananirie na rĩrĩ na Elija mũnabii ndĩramwananirie na Elija ũrĩa warĩ mwĩhokeku weraga anabii a Baali mahoe na hinya oya ina hinya pio nonetheless kanitha nĩ ũretio ihinda rĩa gũcũmba ucoke mukaro ona mukaro rekei andu matige gutugeka reke andu matige kugeka aria mathiaga kanitha reke kanitha utiga gucoka guthekererwo wainukaga ati we na ihoe ria kiwe tuma kanitha-ini kugiriria mumbunge ni mutimia ndanyua no muthuriwe ni anyuaga riu niki kiuraria na mahoe mal tugero igwere ni ndiraria wega ni twatinda na thuri kuria kirabu mathi makanya matomba twaria
machoka magurira mizinga ere riu ine we wainuka we muguthe na uma kanitha ndena matano na ngugatuta ithi ndona mundu ukugekwo ni makurumithia riri andu aria honoku. That is true. Na mari meire uhonokio na mathiete mitaratara yothe nigetha mundu agie na gitambaya kiu. True. Ni magutuma moneke ta mari andu atuhu. Hindi ya gitambaya kia mumatha gikuo ni mundu ungi woheire na kuu uguo uri wona itambaya icio ikiohanwo njuguna. Do you know what these people are go? Nigetha ukagia gitambaya kiu. There is a lot of sacrifice. Yes. A lot of sacrifice of serving God. Mani ni riri ni guthoma university na uka graduate ugacoka ukaumana guku nja ugakora mundu ungi na certificate ta yaku na fiu ni umui na ni umui na ni ui ginya that is the ugunotaguo matha union icio ri amemba amari niguo marona itambaya icio cikihuthika tondu ndina makuri atimia maturitwo muno ni uhoro ucio ona ni akanitha no matingiaria ndu na bishop arari ho riu matingikinegena atekoro bishop ndaranegena ri yokiriu ni ugukiaria na wacio maroire itambaya icio ri muthi mwiririre Ngai akorwo ni ui fiu urohire gitambaya kiu mutwe waku utari qualified ni urethirima mutino ni urethirima mwaki kaba ungithie kugiriria muteti utekirite nguo icio cia matha utegwatanitie na andu icio na korwo wina gitambaya kiu mucii ukirute ucokerio ucio rakunengerire. That's the truth. Thiurute gitambaya kiu hari uraigire ucokerie o ucio urakuneire kuria ararutite nake acokie waya gugicina cikoro iraiyitwo handu wenda urudishe hiyo kitambaya. It's bad manners. Riu ri mwacambithia gikuru gitu tocamba muno tunene indo kuri aria matatucambithitie tunene indo weciria andu aria mari na guku kiria kajiado a mathakanju maria maronire gugithio guruga maraigua atia na matirariku unafikiria wameumwaji ureciria mu mathakanju wikagonye gwitu araigua atia uri meire gitambaya kiu na ruo muga araigua atia bad manners keto ne ane mbeca ici changamkia Chris ne kinyire bwana twina mbeca cia kuha tondu Christmas ni kinyire na ni yokaga wena ni koragwo uguo na tu expenses hapa kule nigetha andu magiikare wega tondu ni ihinda twatigio kiumia kimwe riu twambe tuikare thi thiku ciganona riu twambe tuhuruke hindi yo hurukite kaingi mundu ndakoragwo agithukuma tondu na wako mwendia aria wendagiria kaingi matikoragwo mawira-ini uguo ni urakibatara ugikorwo na tubeca tungi hau uguo wihonokeirie handu uguo ri ithu tuhana inoro tondu tugaga tuli mucii wo tuginotana ni tugugutana hira kindu haha ona no tugugutuga no tugutuge na 10,000 20,000 2,300 icio ciothe no tukorwo tugigutuga nacio thutha wa gucokia ciuria iria ukurio ni ukurio ciuria we nawe ucokie no rorio ciuria ciegie o inoro no tukurie kiuria kigie tabarira tukurie kiuria kigie amemerekia kanona mathaa maitu uguo we ona wacokia ugakorwo nawe ati wi mutaratara-ini mwega kihitahitano-ini giki gia ukorwo kihotane na mbeca cia changamkia Chris ugwika atia nigetha uhote gucokia ciuria thimu-ini yaku hau niho tugukunengereria ciuria nawe ucicokerie oho wacokia ciuria ukaheo point no ugakorwo ukiingira draw-ini uguthia atia ukugira na thimu yaku mioe ndenda tutwarane hamwe nikio raigwe ngithie kahora nigetha tutwarane hamwe mioe thimu yo yaku hura *236*2# urio ciuria nawe ucokie uingire draw-ini atia hura *236*2# ukorwo ukihotanira mbeca ririkana cio thino igukuire meciria kuguo thake na uigiririki giuthi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 ni gitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah. Anao Inoro TV megwetaniro na Murang'a County Government ni marakurehera Gikuyu Night wa gatano gaka turathi gatariki 19 mweri uyu wa Dithemba kuria gwitagwo Ihura Stadium Murang'a County kuma thaa 10 cia muthenya mpaka che hau ni gucokera. Inoro TV amanyitanire na Murang'a County Government ni marakurehera Gikuyu Night wa gatano gaka turathi gatariki 19
uyu wa Dithemba kuria Ihura Stadium Murang'a County hindi one kuma thaa 10 cia muthenya mpaka che wiharirie gugakunda mwago munene wa muthungutho wa Christmas na toguo wika muthungutho munene wa kuhinga mwaka tukiringithirio nyimbo ane Njorua ta mundu gwitwo Waithaka wa Jane Gathe wa Njeri mundu gwitwo Wanjiru wa Waya Kariuki wa Kiarutara mundu gwitwo Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve Jerothiga na mundu gwitwo Shiroan mwago ucio gaterevwo ni Joy wa Macharia Says the Fiesta Girl DJ Mark George DJ Smile na mundu gwitwo Junato amemerekia Inoro TV na Inoro FM na one magakorwo meku tariki 19 uyu wa Dithemba ari Friday no turathie Ihura Stadium Murang'a County tugikurehera Gikuyu Night kuma thaa 10 nginyagia mathaa ma rucine ni goka tukorwo twina ihinda riega ma tugithungutha na kuigua mwago tuli hamwe ani thiini wa igongona inene ma ria Friday no turathie kuria gwitagwo Ihura Stadium tariki 10 na kenda Friday no turathie tukiuga Gikuyu icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku Nindakweithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ya Inoro FM ngihoka muthenya waku ni uma mwega na no turathie na mbere na kugatha Ngai ni undu wa gutukinyiria mahinda-ini ta maya ma mwaka uyu riri turathie kuindikiriria mwaka wa 2025 tugitonya thiini wa icenio ria thuguri na ngunyite ugeni njitagwo Mbui wa Githongo ni ngwenda tukorwo tukimurika maundu maria tubatie gukorwo tukiaririria riu tukibanga kuhinga mwaka o undu thiini wa biacara citu o undu mwe na kubanga uria tugukorwo tukika mwaka ukite wa 2026 kana kwarira nicio iria njigua tugita strategy meetings thiini wa uhuri wa biacara tutingiuga tukurugama tureika ta island no nginyanagia tumenye turaruta wira thiini wa bururi wa thi na kundu kuingi ni turathie tukionaga maundu ni macenjagia thiini wa murutire wa wira koguo na ithuĩ no nginya tukipangaga tukorwo tugiikara na mubango wa tiriri nigetha tutwarane na ikinya riria thi rathoithana rio ri tubataire gukorwo tugikatia micemanio-ini itu na uhoro uyu wigie biacara tugukorwo tukiumurika kuma kuri biacara iria nini muno the small enterprises tuthie iria cigananĩirie nicio medium na no tuguthie kuri andu aria mararuta mawira manene muno aria mena iganda nene guku bururi-ini uma ni ati mubango uria turaria horo waguo nduri mundu ngithukira na no nginyanagia tuhote gukorwo tukimihuthira na tukimiguithania na biacara citu nigetha tuhotane gutwarana kana tuhote guthie na mbere kura biacara kuringana uria thira tutwara undu wa mbere ni kumenya atiriri biacara kahinda-ini gaka no nginyanagia tukorwo tukimiciria tukirongoreria customer ati matuko ni mathire matiria mundu akoragwo agiciria ati biacara yakwa ikuhotana na undu wingi thogora uria nguhota gukorwo ngibanga ti uhoro wa maheni no twende haria tungiwe tukiheo discount kuona ati maundu maingi muno ni matuhihinyite thiini wa muturire uria turatura na to guku Kenya ni thiini wa thii wika no hari undu ungi ungikorwo wi mwega makiria na thiini wa mucemanio waku angikorwo wina andu aria magirwo gukorwo makiruta wira mubatie gukorwo mukiaririria kindu gigwitwo customer satisfaction kana customer experience korwo wahota gukorwo muthingi waku wothe wa biacara urongoreirie kurora customer waku ukenda kwamba gucokia ciuria ta ici ngukuria cie haha nie tondu ndi thiini wa thuguri no ndiraruta ri customer wakwa no namba 2 hihi maundu maria ndenda gukorwo ngihingiria customer wakwa ri maramuteithia kweheria thina uriku uturite umuthumburite na kiuria gia gatatu niki kingituma customer uyu rucio akaga guthie kwa mwenzangu agatuika biacara yake arenda turutithanie wira nake macio nimo maundu maria mangituma murutire waku wa biacara utuike ni urarora customer waku na customer niwe utumaga gutuike biacara yo ni kugacira rucio kana ni gukua igukorwo igikua angikorwo ndungihota kunyitithania maundu maya nigetha tuhote gukorwo tukirana atiriri muthingi wa kwenda gukorwo tugithondeka customer witu ni twamuhe gitio kiria kimwagiriire ri niki kiu tubataire gukorwo tukirora loyalty no turacaria ya customer uyu ri iguka ni undu waki muthingi wa mbere ni kindu gigwitwo gitio nduri hindi ungikorwo tai na itio na customers aku na wiciria ati maundu ni megukorwo makiagirira namba 2 ukorwo tungata uria uraheana ndutungataga wega umuthi rucio kageria ru rungi ukagwa ru rungi ugokira you must be consistent undu uria ureka wike utegutigithiria no wike na njira iria yagiriire uhoro wigie honesty ni muthingi ungi utangikorwo ukiehera maundu ma mothe manyitithanitio nio marituma customer waku atuike loyal na atuike ndanathie kwa mundu ucio ungi na atuike ndanona gitumi gia kweherera wira uria muraruta na utungata kana kiria twitaga service customer no nginyanagia ukeririkanagia hindi ciothe customer is king tirire ara make unreasonable demands no ni riria rokaga kwira atiriri ona nona hatirathie wega haha ndinaigua ta
mwandwara wega muthikiririe nigetha rucio agatuika customer wa gucoka ringi thi othe rothaitha na ikinya riri ria kwamba kurora customer ri aroretwo na njira iriku ungikorwo tiguo reka ri kana wi mundu munene muno kana urutite wira miaka mingi kana ni hindi uranjiriria angikorwo hau ti hori ndukiri haria uri ni wega ukorwo ukimenya maundu ma mothe nimo marathi magiakaga biashara thiini wa thi yothe na customer angikorwo ndekuhota gukorwo agikena thiini wa tungata uria uraheana we ni woimira na kario githete no kibanga strategy yaku mwaka ugithira caririria muno kwenda guthoma customer waku uria koretwo hana pattern ciake ikoretwo ari iriku na ni hau ukoretwo gituba na ndugakorwo na andu aria makuhuragira ruhi hindi ciothe ni wega guikara mukerana no hana tutikoretwo tugikonda uria mwagiriru hindi yo ni gwaka mugukorwo mugiaka wihugagire itindo cia gutindaga ukihurirwo ruhi tondu kuu ni kuga we ni guthira urathira kwendithia hwaini mwega mugithio na mbere na kubanga uria wira muku warira mwaka wa 2026 ngai mbere nie njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki na no turacenia thuguri icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wina $1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar View Travel moments that matter memories that last maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Uthuthuria kuonania mundurume uria wiriga gukwira thero-ini cia ceceni ya borithi ya Kawangware eitire na ndigi cia iratu honge ngurani cia thirikari kwambika miungururio ya kuhotomia mitino ya barabara mambura-ini ma thiguku ana ndudu ya maminista kuhitukia mitaratara ya kumbwo gwa kigina gia kuhotithia bururi uyu kwigira gikiro kia mabururi maria matongu thiini wa thi ndudu ya maminista riu ni hitukitie mitaratara ya kumbwo gwa kigina gia kuhotithia bururi uyu kuingira gikiro-ini kia mabururi maria matongu muno thiini wa thi kengwire ya ndirathomeka na ndiri murathi uka na ndiri murathi na ndakira thari ndaratha na miguĩ kana munduki waratha na njoya iyo ri yerekeire haha na mweherie kamera riu weherie kamera ciothe ihorio kamera ciothe ihorio yerekeire haha miaka 10 eri igathirira tuge tutikinyite hau o uyu wambiriirie ri ni athii na mbere macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tukiaria horo wigie uthaka ndiwe kana uri wona mundu ukururanitie na indo akarigaga katari mubango muturire-ini wake ungituika atia wina mwana ng'ong'o na neigirirwo iguru ria gikondoro na mihuko etatu ukururanitie eyothe kamubango kanini no kahote gutuma onawe wonekane ta wi mundu wi kihariro. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Andu a nyumba ihinda riria tutuire twetereire riu ni ikinyu mwaka uyu
yukirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutashukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inoro TV at 10 ni miaka 10 ya kwirorera TV iria we wendete na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino ni Gikuyu Festival ni mwago wa unduire rwimbo ona kwibarita ni kuria Ihura Stadium Murang'a County ni juma ya tariki 19 mweri uyu kuma thaa 10 cia hwaini hadi che rwimbo rukaringithio ni Waithaka wa Jeni Gathe wa Njeri Wanjiru wa Waya Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve Jerothiga na Shiro Ann ndemwetaga mahera ni ugoko cemanie na memerekia a Inoro TV na Inoro FM mwago uyu ga telefoni Joy wa Macharia DJ Mac George nake MC ni Jonato Gikonyore ni Ihura Stadium Murang'a County juma ya tariki 19 mweri uyu wa Disemba ndukanahitukwo ni mwago uyu Waririano na uwe wainaga motherego HM Kariuki ya guoko na iguru korwane ni ngorio enda ugaturega yake pia ichitia mahaki ni choimine tendingori oya kwendo ni kwendo kunirimo HM Kito kwendo no bia itingereka mbia ichitinjega ina mumenya ni njuru Gikuyu ni giateirwo no mbia ichi ni njuru na mumenye iri mutino mundu akumerio rio ngi na chiro gaikio githaka oya kwendo kunirimo HM Kito kwendo no mbia itingereka mbia ichiri urume mundu ari kugia nacio na menya atiri urume muhikia kwira murume tareke ngomie mwana nyone uria muruaga kwendo kunirimo HM Kito kwendo no mbia itingereka Kolwanere ari atene riri atwaragia kimwe no tuchuke miti turie twarirwo ni riko uria mukwirwo nuwe na niguo mukunuke ndeto no ndiramuhe na matu no muingite kwendo kunirimo HM Kito kwendo no mbia itingereka mwari atwareirwo niki na inyue mbare atiri no riri atwamukanire no rio twarire mutino mwarega kuiguana ngai akirwo ni tha ndamwira na ndaumbura mukuru mutikaringa kwendero kunirimo HM Kito kwendo na itingereka kururu agua ate kwendo ni kwendo no bia itingereka riu ri no gatukire no ndungi mundu witu no ndungi mundu witu no tugirie horo twire muthikiriria thengio muno
ihinda-inĩ rĩrĩ tũrathiĩ na mbere gũkenerera mambura ma Kirithimathi. Tũrainũka kũ mũthuri? Eke tũinũke ĩmwe kwa ĩmwe mũthuri. Nakũ? Kũrĩ atumia aitũ arĩa twethurĩire. Nĩ tondũ tarĩu nĩ gĩthire ngĩanga titeo kalũmbo gĩthire kĩarigithia titeo kalũmbo mũkũri ũndũ wa mũtibi ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩyagĩra. Have a good evening. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũgĩe na ihinda rĩega. Rĩu nĩ thaa ĩmwe. Bye bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro hwainĩ. Ũthuthuria wonanĩtie mũndũ ũmwe ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Kawangware eitire na ndigi cia iratũ. Honge ngũrani cia thirikari kwambĩka mĩũngũrũrio ya kũhotomia mĩtino ya barabara mambura-inĩ ma mathigũkũ. Na ndundu ya mamĩnĩsta nĩ ĩhĩtũkirie mĩtaratara ya kũmbwo gwa kĩgĩna gĩa kũhotithia bũrũri ũyũ wa Kenya kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Alitumia kamba ya kiatu kujinyonga. Najiuliza uzito ya mwanadamu na kamba, bado najiuliza maswali. Inaweza kuwa mshahara mtu anao kweli, kazi anayo kweli, lakini sasa ukiangalia labda mshahara haumtoshelezi kabisa. We will deploy mobile courts using physical and electronic means. Wewe kama dereva, sikiza mwili wako na uzingatie sheria barabara. Kama umechoka acha na gari. Dispensary tatuge huko juja. Shi hari humuno na adu ni maraga ginya besha ciao cia fare. Cia kumatwara thibitari koguo andu makarwarira memuci. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Kawangware monanĩtie erutire muoyo na njĩra ya kwĩita akĩhũthĩra ndigi cia iratũ ĩndĩ ti kũhũthĩra t-shirt ta ũrĩa maabitha a borithi marandĩkithĩtie. Na makĩaria mocarĩ-inĩ ya City gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wa ũthuthuria ũcio. Andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũcio nĩ mahinyĩrĩirie ũthuthuria bara nginya ũtabanio na muoroto wa kũmenya wega kĩrĩa kĩracũngĩrĩire gĩkuũ gĩake. Riboti ĩyo tũrathiĩ na mbere na kũharĩrio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa na wona yagomana nĩ tũgũkũrehera. Tũgĩthiĩ na mbere, honge ngũrani cia thirikari nĩ cianĩrĩire kwambĩka mũngũrũrio barabara-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhotomia mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga na njĩra nene hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Na mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte rũhonge rwa ũcirithania nĩ rĩkũgathĩka magoti ma gũthamathama barabara-inĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo arĩa manyitĩkana na mahĩtia ma gũkĩrũka mawatho ma barabara magatuĩrwo hau hau. Na tũra Jathan Kamau aratarĩria acirithania marĩa nyitanagĩra na maabitha a kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC hamwe na maabitha a borithi ya rũhonge rwa traffic nĩguo gũtigĩrĩra mawatho ma barabara nĩ mathingatithio na kinyi. Namba ya andũ arĩa makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara mwaka ũyũ nĩ ongererekete na gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100 ĩkĩringithanio na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Thikũ igĩrĩ hĩtũku andũ 12 nĩ makuĩte thĩinĩ wa mĩtino ĩtiganĩte na makũmi mangĩ makagurara ũru barabara-inĩ. Nĩ kuma na ũgwati ũyũ kamĩtĩ ya kũrutithia wĩra mawatho ya NCAJ ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Martha Koome ũrĩa nĩwe mũcirithania mũnene mambĩkĩte mũngũrũrio mũnene wa kũng'ethanĩra na wagarari wa mawatho ma barabara. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ igĩte magoti ma gũthama kuma barabara ĩmwe nginya ĩngĩ bũrũri-inĩ nĩguo matereba arĩa maragarara watho magathitangwo hau hau. Ona maabitha a kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania EACC nĩ matanyĩtwo gũkorwo barabara-inĩ gũtigĩrĩra nĩ gũtigũkorwo na ciĩko cia ungumania. We will deploy mobile courts using physical and electronic means as a deterrence and enforcement measure. Those who will require legal representation will be accorded an opportunity and encouraged to reach out to their advocates within a reasonable time, and we will be sharing the links
every day where the mobile traffic courts are operating. We want to urge Kenyans not to pay any bribe whenever they are arrested for violating traffic laws and regulations. Koome nĩ oretie matereba gũkorwo na ũigĩrĩrĩki akiuga nĩ gũkorwo na mũgũri wa kwĩtana ngari citabatie gũkorwo barabara-inĩ. Ona mo mathibitarĩ nĩ moretio gũkorwo marĩ cemba o hamwe na ngari cia ambulance nĩguo gũtangĩkĩra mũingĩ rĩrĩa mũtino waumĩra. This season and beyond, Kenyans are encouraged to report issues of concern using the toll-free numbers which are well known, but I'll repeat them: 999, 911 and 112. The command center is live 24 hours to receive any report. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nao nĩ moretio kũnyita mbaru birigiceni ĩno. Mĩario ĩno nĩ ĩranyitwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni. Ukiwa dereva, tafadhali usikimbize gari, funga mkanda, pumzika ukiwa umechoka, usipite ovyo. Na la muhimu kabisa, kama umekunywa pombe usiendeshe gari hata kidogo. Gerifota Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Na rĩrĩ Kenya merekeire kwambĩrĩria gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, matereba nĩ moretio makoragwo na ũbacĩrĩri mũnene barabara-inĩ nĩguo gwĩthema mĩtino ya barabara. Nĩ rĩtana rĩkĩtwo nĩ matereba ngari cia thabarĩ ndaya kuma mwena wa Mombasa, makiuga mĩnoga hamwe na andũ kwenda gũthũkũma mbeca nyingĩ hĩndĩ ya mambura maya nĩ imwe cia itũmi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara. Mwandĩki Francis Madi nĩ aratarĩria. Ihenya inene rĩa ngari cia gũkuua thĩ nĩ imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ amwe ya matereba ng'endo ndaya kuma Mombasa, makiuga matereba makoragwo ihenya-inĩ rĩa kũinũkia thĩ. Kwa majina naitwa Justin Okenya. Tajiri anakuambia peleka gari Busia, rudi Mombasa na urudi. Labda umepata jamu kidogo, ukarelax kidogo, ukachelewa. Sasa ile kuokoa muda, dereva anabidi harakishe afike ile station ya kwanza na arudi. Hiyo kitu huchangia sana accident kwa barabara. Majina naitwa Victor Tieno Piata. Magari pia inakuwa mingi barabarani na barabara zetu ni ndogo. Utapata magari ndogo wakati wa Christmas kama saa hii, wako wengi wanawahi kwenda sikukuu nyumbani na matrela na manini, hizo ndio zinasababisha accidents sana sana. Bathiĩte na mbere na kuga no makoragwo makĩrutithio wĩra na ihenya inene nĩ ene ngari ici, makiuga gũtindĩkwo mũno nĩ gũtũmaga mage kamweke ga kũhurũka. Wamiliki wa mabasi ni rush tunajua, lakini wale mechanics wale ambao wako garage, please msiwapeleke mbio. Wakisema gari haiwezi, nunua hichi kitu, nunua. Sababu hizi ajali zingine pia si dereva, ni breki imekataa. Kwa sababu umefika Mombasa, umefika Nairobi, umeambiwa rudi mahali umetoka. Kwa sababu gani? Watu ni wengi na gari jenda garage. Bathiĩte na mbere na kuga no wĩigĩrĩrĩki wa matereba gũtigĩrĩra nĩ matwarithia ngari na njĩra ĩgwete nĩguo gwĩthema mĩtino teno ya barabara. Kwa madereva, kwanza ukisikia mwili wako labda uko na fatigue, overwork your body, kwanza ni relax. 2, wacheni kutumia vitu vingi kwa barabara, mnajidanganya. Kama sijui unakula miraa, usilale, sijui energy 3, una overwork your body. Sasa hizo ajali nyingi zinatokaga tu ghafla kwa dereva because mwili pia inakataa kureact. Wewe kama dereva, sikiza mwili wako na uzingatie sheria barabara. Kama umechoka acha na gari. Sasa utapata gari inaenda long distance kama Busia, imetoka hapa saa 9. Kufika hapo Mariakani inapata jam imefunga mpaka wanashinda hapa hata mpaka saa 6 za usiku. Huyu driver pia anachoka, hata kama wako wawili wanachoka. Mekoregia taũni-inĩ ya Mombasa mĩario yao gĩũka gũkũ na ruo rũhonge rwa NTSA gũkũ bũrũri-inĩ rũgĩtabania birigiceni bara-inĩ nene taũni-inĩ ya Mombasa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ndudu ya Minister nĩ hĩtũkirie mĩtaratara ya kũmbwo gwa kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 5 gĩa gũkinyanĩria tabarĩra nene cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩgĩna kĩu kĩrongoreirie gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere nĩguo ume gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa mathĩni na ũingĩre gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ ta ũrĩa gĩkoretwo arĩ kĩoneki gĩa President William Ruto. Ile safari niliwaambia ya kubadilisha hii Kenya itoke third world iende first world inaanza kesho. Kesho tunapitisha hazina maalum ya National Infrastructure Fund ambaye tutatumia kuokota pesa shilingi trilioni 5 ya kubadilisha hii nchi. Mutugo wa atongoria kĩũteti kaunti-inĩ ya Kiambu wa gũthonjanĩra igongona-inĩ rĩa kanitha wa Aidi mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo mũthenya wa ira nĩ ũkomithĩtio nĩ ahunjia kaunti-inĩ ya Narok. Ahunjia acio maugĩte kĩu nĩ gĩko gĩa thoni, makiuga kanitha-inĩ ti kũndũ gwa gũtheremeria ũteti ũtarĩ kĩguni,
makĩũria atongoria makanitha mahotomie ateti kũhũraga ũteti kĩgongona-inĩ. Mwandĩki wa Nyoike wa Mbogua arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matongoretio nĩ mũtungatĩri Elias Njerũ wa kanitha wa Evangelistic kaunti-inĩ ya Narok nĩaugĩte mbica ĩrĩa yumĩririe kanitha-inĩ ũmwe wa AIPC mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo ti mbica njega na nĩ wega ateti metheme kũhũra siasa makanitha-inĩ. Washauri wanasiasa waache siasa ya mapema, kwa sababu kama picha tulishoona nikitoka pande ya Gatũndũ tunapozunguka social media, hizi picha mzuri, kwa sababu bado sasa ni mapema sana kuanza siasa za kupimana nguvu. Kanisani si mahali pa kwenda kutusiana ama kwenda kuchafua mahali pale, si vizuri. So ni vizuri wanasiasa wetu bado mwaka moja na nusu hivi ama miaka 2 ndio tuweze kupiga siasa. So ngojea wakati mwafaka wa kupiga siasa. Samuel Gathuria nake ni mũtungatĩri wa kanitha wa Apostolic Faith akĩũria hunjia othe bũrũri-inĩ manyitane na matigĩrĩre ateti nĩ maimoka mweke ga gwĩka siasa makanitha-inĩ, kuona kanitha-inĩ kũrĩ na andũ othe arĩa maruga one term na arĩa maruga two term. Kũrĩ na andũ a mĩthemba yothe, nĩ kũrĩ na andũ a mũng'ethanĩro na nĩ kũrĩ na andũ arĩa me wathani-inĩ, na nĩgetha ũhe o mũndũ wothe kanya ga kũigua iganĩire. Reke mũndũ andũ aya siasa moka nĩtũmahe ihinda rĩa kuga mwathani agocwo na marute kĩrĩa mararuta. Mako nĩ mekwenda kwarĩria andũ, nĩ marĩria andũ na kũu barabara magĩthiĩ, no mwamahe kĩng'ang'a maikare hau manjie kwaria ũrĩa mekũhota, marumane makiugaga one term two term angĩo nĩ oraima. Rĩu tigai kũreka kĩgongona kĩa Ngai kĩagithio riri. Gathu akiuga ona hunjia nĩ mekwendwo matige kũiga mbeca mbere ona angĩkorwo nĩ marenda mbeca cia gwĩka maũndũ makanitha-inĩ, kuona ateti nĩ manyitĩte makanitha mĩgwate. Ndĩraigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno ngoro-inĩ nderorera atĩ andũ arĩa manengeretwo kĩgongona nĩ mwathani nĩo marekereirie igongona. Rĩu kĩgongona gitũ kĩratawarwo nĩ andũ a siasa, rĩu nĩo moete nĩ maretagwo state capture. Rĩu ti state capture, nĩ church capture. Already the church is captured, nĩyoetwo nĩ andũ a siasa nĩ tondũ omena mbeca. Nawe mũtungatĩri rĩngĩ nĩ ũbatiĩ mbia, nĩ tũbatiĩ mbia cia gwĩka maũndũ marĩa twĩnamo makanitha-inĩ, no tũtigagĩtũme mbeca ituĩke kanitha wa Ngai ũgũrwo, kĩgongona kĩa Ngai kĩehere riri. Ngĩripotera mũciĩ gũtugi nota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyoike wa Mbogua. Na rĩu tũcokerere riboti itũ ya mbere. Maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Kawangware wonanĩtie erutire muoyo na njĩra ya kwĩita akĩhũthĩra ndigi cia iratũ, ĩndĩ ti akĩhũthĩra t-shirt ta ũrĩa maabitha a borithi marandĩkithĩtie. Na makĩaria mocarĩ-inĩ ya City gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wa ũthuthuria ũcio, andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũcio nĩ mahinyĩrĩirie ũthuthuria bara nginya ũtabanio na muoroto wa kũmenya wega kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ gĩake. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa no ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio. Ilikuwa saa 8 vile tulifungua mlango asubuhi tukapata kama mikufa. Vile mimi tulienda hapo, viatu ya Jackie ilikuwa hapo nje. Jana vile tulienda, hiyo viatu hakuna hapo. Nafulia watu ndio nakula na Jack. Hiyo kitu imeniumiza sana. Ni family ya John Maloba ĩgĩtarĩria kĩgirĩko kĩao kuma rĩrĩa morirwo nĩ mwana wao na ũrĩa wakuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Kawangware. Riboti ya ũthũrimi wa mwĩrĩ wake ĩkĩonania arĩ na nguraro mũtwe-inĩ oro hamwe na ngingo-inĩ akĩrĩkana eitire na rũrigi rwa iratũ. Riboti ĩno ĩgĩtumũra ciũria kuma kũrĩ famĩlĩ ya Maloba kuona nĩ mũgarũ na ĩrĩa yarutĩtwo nĩ mbũtũ cia maabitha a borithi na arĩa maugĩte atĩ eitire na t-shirt yake. Alvas Makobe ni mwaria wa famĩlĩ ya Maloba. Tumekuwa hapo kwa saa hii fanye postmortem. Ile ripoti nasikia ambapo imetoka alitumia kamba ya kiatu kujinyonga. Najiuliza, kamba ya kiatu ukiunganisha kamba mbili uweke kwa shingo upande juu unginenginie uzito ya mwanadamu na kamba, bado najiuliza maswali sijapata majibu. Kũringana na wakili wa famĩlĩ ĩno SG Oriaro, ũthũrimi wa mwĩrĩ ũyũ wonanĩtie harĩ na mĩanya mĩingĩ kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ gĩake, akĩendekithia ũthuthuria bara nginya kũhanĩka. Which story should the family go with? Is it the t-shirts that is the story that they've been told ever since Friday, or is it this shoeless that we've just been told right now? Also, the other thing that we need to know is which police officer was on duty on this particular night that Jack was taken to Kawangware police post. Which police officers or officer is this that said they rushed Jack to hospital? Mwena wa rũhonge rwa gũtetera ihoto cia kĩũmũndũ rwa Vocal Africa rũrenda ceceni-inĩ ya Kawangware kũhingwo nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũkarĩkĩrĩra, rũkiuga nĩ rwamũkĩrĩte riboti makĩria kũhinyĩrĩrio kwa acukĩrwo ceceni-inĩ ĩyo. Hussein Khalid nĩ mũteteri wa ihoto cia kĩũmũndũ rũhonge-inĩ rwa Vocal Africa. These inconsistencies by the police are a clear indication of a cover-up, and we are asking the DCI and IPOA who are investigating to leave no stone unturned. Since we broke out this news,
we have further received numerous cases of police excesses at this particular police. So at this point in time, we are asking IG Kanja to immediately close down Kawangware police post. Gikuo kia John Maloba giukite oriri ruhonge rwa borithi ruthiete na mbere na gukirerwo niko cia muingi ire ihanikite moko-ini mao andu ni hamucio wotuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Bodi ya kuheana ngombo cia githomo kia iguru bururi-ini HELB ni tarĩirie wagagu wayo thutha wa namba ya andu aria makoretwo matekuriha mathirĩ mao guthii na mbere na kuongerereka kura riu makinyite makiria ma andu 380. Riu HELB yugite mathirĩ ma ciringi bilioni 46 nimo matari marihwo undu uria ukoretwo ukihotomia mihango ya bodi iyo. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna ni aramurika ndeto iyo. HELB yugite kuongerereka gwa thirĩ ucio gucungireirwo ni aria mari na thirĩ ucio kwaga kuriha ona thengia wa aingĩ ao gukorwo mandĩkĩtwo mawĩra. Abitha mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa HELB Joseph Monari augite aria mari na thirĩ wa HELB ni andu 380 haria aingĩ matonanĩtie wendi wa kuriha ngombo ĩyo. Their members and as they renew even their annual payments, their annual certificates, they can ask them to pay. The lawyers also, we are engaging their leadership to see how they can be able to support. When you renew your annual license, can you be able to pay? Doctors and accountants the same. Ona gukiri uguo Munari ni atugiretie arutani ni undu wa gukorwo mari muhari-ini wa mbere kuriha ngombo iyo ona thengia wao gukorwo makigerera ngarama ndito ya muturire. Akiuria aria angi mari na thirĩ ucio gukorwo makiriha thirĩ ucio, aingi makiuga magite kuriha thirĩ ucio kumana na thogora wa iguru wa muturire orodo umwe na gukorwo makiamukira mishara menini. Adhuman Saidi ni umwe wa aria magunekire na ngombo ya HELB. Inategemea pia na mshahara ambao mtu anapata. Inaweza kuwa mshahara mtu anao kweli, kazi anayo kweli, lakini sasa ukiangalia labda mshahara haumtoshelezi kabisa. Kuna wale ambao mshahara ni mdogo mno mpaka kianza kubajetia vitu vingine havi. Said augite besha iria ikoretwo ikiheanwo kuri HELB ni besha iria Akenya marengagwo ta igoti na koguo citibatie gukorwo ikiheanagwo tarĩ thirĩ. Ismail Oshuri ni mutaaramu wa maundu megiĩ utonga wa bururi. Number one is due to weak enforcement that has been put in place. Ukiangalia kwa mtazamo makini, HELB hutegemea ushirikiano wa waajiri au employers. Additionally, there have also been negative attitudes towards the remittance of government loans, and there is also a perception. So in the long time, you realize that they get no point to make their repayment. Oritie thirikari gukorwo igitura mieke makiria ya mawira niguo gutigirira arutwo aria marathoma na thirĩ wa HELB ni mahota kuona mawira na makahota kurihaga thirĩ ucio kwa ihinda. Mwena-inĩ wayo HELB yugite riria thirĩ ucio wakorwo ukirihwo ni uteithagiriria hanene hari guthomithia arutwo angi aria marabatara ngombo cia HELB. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Namba nene ya ikaria Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ monekanĩte na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na ikundi kia marigitari nikio kihithurĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ya motungata morigitani matarĩ marĩhi. Aikaria mwena ũcio magitarwo magacĩrithie mĩrĩre yao oro ũndũ ũmwe na gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ ta ũrĩa Moses Ngige aratarĩria. Makiria ya andũ 3,000 nĩ mamũkĩrĩte ũrigiti ũtarĩ na marĩhi mwena wa Gashororo Juja, na kũrĩa kũringana na ndagĩtarĩ arĩa maratabania ũtungata ũyũ matongoretio nĩ Joseph Gichui, andũ aingĩ a Juja maronekana mĩrimũ ya mĩrĩre na mĩikarĩre mĩũru. We have discovered that lifestyle diseases are some of the things that are really ailing the people of Juja. These include diabetes, hypertension, and the other thing that we have discovered is, because we have been running a mental health clinic, is that substance use, depression have come up
in this among the population. Those are some of the things that require good health-seeking habits. Aria mamukirite utungata uyu makiuga andu aingi marwaraga no makaremwo ni guthie thibitari ni wagi wa mbeca amu ona angikorwo ni mathukuma ciumaga moko ithiete kanwa. Ici medical camp ni irateithia biũ tondu nona thaa ici guthie thibitari dawa ciina goro. Ome kwina andu mataregistrate ate SHA ala rutani ndiregistrate no ndarigitwo ni nduragwo ni maguru esi maguru ndakiguthitwo ni ngari no thina uria nduragwo ni nduragwo ni nda haha muno ndaya haha piu ni nduraga piu nginya karemwo ni kuinamirira riu nikio ndoka guku nigetha nyone kana no thimo kana njiro thina wakwa niki andu ni maikaraga micii tariu kwike mwana ndatiga mucii gitura gukia my sister ni ndakire guka kegetina thia ndakioka tuthi maguru githori giturake rumaga kaya koko tungumura atuke ngaje ndai na thia ndamwa tuthi ngukurira ya guthi hau ikiria tukinya ki ru ndamutiga mucii ni tondu ndai na thia ni kumana nao thirikari uritio kwagirithia utungata wa ugima wa mwiri na oho gutwaraga utungata uyu hakuhe na muingi. Tungienda kuria thirikari na kihoto kinene memenye uria makuhota ukinyira andu acio me mashinani tondu dispensary tatuge guku Juja citikuhiriirie andu ci haraihu muno na andu ni maraga ginya mbeca ciao cia fare cia kumatwara thibitari dispensary-ini icio koguo andu makarwarira me mucii. Ino ni ceceni ya Inoro FM Juja na ni njitagwo Moses Ngige. Na riboti yo Ngige niyo gututirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini thaa 1 ni kwamukira mohoro mangi na njira ithiranite na ciahanda thaa 4 cia utuku. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Sifao Mobility neo makwendagiria ngari etagwo